mugerekanio ni hari ciora na kouko genywe ni moe we mwanake wonangania akinywa ngwai dotige kwegerekania ni ogotambao kana maru ikienda kiokorere njera haya ugana muthoni arametwa pisi na woka yaikora aramutwe angikira mini tondore na ikere na niguo hingite okenywayo ugithie gucera kwa nyina wa Roisi ukore buriji ni diambo utuko cio wothe ithe wa Gakenia ni mandagikoma na thayu oigwa one Moisi na gakikuia oigwa ne Mugothi na gathioka guthe oigwa ne Kausi na gakaushe oigwa ne Buroka na gakaburoke na mugerekanio ni wari ciora na kouko genywe ni moe mutumia yo ndutige kwigerekania kire wona kwangania ukiaririria mukarara mukirwa na muthuri gwo fure ugigwa kirothi gikihura moka na wokagia waku na icinga na ringi ni mutu mamegwetereire kiorio magikaruta murera ugena muthungu ehumba ikoni ejwa na kanyoi na wakangorotwo kira gatini vashoni oigwa one Moisi na gakikuia oigwa ne Mugothi na gathioka guthe oigwa ne Kausi na gakaushe oigwa ne Buroka na gakaburoke na mugerekanio ni wari ciora na kouko genywe ni moe ore moja totanyo bogurubanie akebota baguta tatumia mekodi daleke hiye je tondo doha magata turo wewa dina duka akondia metumbo gatiga walimo yaku wewa mwana wakwa nerathie roraya mugakarabe waku athie ina wa mugure na ithe wa mugure nduge makora na wikendi mekirite jini na menye tukepu na umamenyire na ithuri oigwa one Moisi na gakikuia oigwa ne Mugothi na gathioka guthe oigwa ne Kausi na gakaushe oigwa ne Buroka na gakaburoke na mugerekanio ni wari ciora na kouko genywe ni moe mwire tuyo wanangania hagithie rodi oigwa kigana ni aranyakire muguthu wona wathaka ni kureherwa mududu chunga weluo jia kama dhokomo imadho njaga nyathini to poditi omera wetimo richo mag pinyni imadho kongo to odi onge chiemo jowa ive muyaino lalanga muntu na unga izaka leka kufanana naye ulakora inzira ama ulakimirwa ukiwire mukari usahulile mchera woi karibu sana takwa mosai moja rubero takwa mwegerekanio ngoko ne kwa Inoro FM moshia watu gine otana thanga inyanya irina dagika 19 good afternoon netana kimirongo irina ithathatũ ne kuga mweri wa kidoge gwetwo kanana etigaretie kitu siku tana awa mash asa mugerekanio mwanake tugathugeithio ne kamwana kwaro atia baba gajo hai de mwega ndi na oru good to see you na ni ndamukaribisha muno asante muno makiria muna online tondo niguo gikoragwo sector ya online asante tugira live muna Facebook na YouTube Inoro FM yes na mudo othe kwenda kwamukira mwago one on one yakiroragira tu live mwana ucio njitagwo gitawa Melon wa digital karibu kana gitawa mutoro waku makwa wa muthari wa muthari ni ageithike kuturera mutura jitagwo Nyayo wa Macharia ni ndina oru kama kawaida kama dawa jabali tumakini jitagwo Mwanya Thira how are you doing ni ungena gihede wokana seki githemba kiu I know ni ukoragwo riu you look nice thank you baby you looking handsome thank you baby I love it the way you look sema hivyo tena watu wasikie rudia hiyo you are handsome wewe tali tu aliakwa man Edwin Jomo Gitama no ya kata compliment
Edwin Jomo Gitema. Yes, your honor. Asa na be no maudu ma be do. Okay, thank you baby girl. Okay. Edwin Jomo Gitema Jomo. Like Joy Wagale Macharia. You look handsome. You look beautiful too. I mean, I love everything about you today. I love the energy. The kihara is shining. The yellow you have, you look like a yolk. It will be there. It is that one. It is that one. I love it when we are approaching the end of every month. I know, but I'm not happy because I know I was taken advance. No, it advance. But you don't do hana wega. You look terrible. Okay. You look terrible. Goja. You look terrible. Goja kwa ndo musara. Eyo. Ndio ati advance. Nilikuwa nimechukua advance. Kama ulikuwa unanipenda sababu ya pesa. Ndio doge ugeka. Karibu sana. I know. Thank you so much Joy. Gothimaga na ule wambiriria curu ni gukorwo njega. Ai haya. Kwaje tari gutungi kwaje Joy Macharia. Ndona wegucia guo. Doing fantastic. Unajua lazima ipigwe hii. I love it. I love it that way. Lazima iteleze. Yeah, yes. Hali popote pale. Ina ni wiki ile asiali tokenete muno. Nikosokia ciana thukuru. Neno ne wiki ile baby daddies. Mego twara kwa sifu. Mundu Joy atinda kwa sifu. Na guthukia muno baby daddy yo manyuaga na sifu. Gogo sifu ni ona baby daddy agikatia. Akere hato biro. Na ndia ehwo kuria kwa sifu ndu amo. Ni mundu wa mwana. Yes. So gutiri hinda geiguithia sifu yote ndari kindu. Lazima sisi tulipe school fees sisi wote. Tigwa. Netha maundu makoma kiagirira. Ni turahurire mbeca wega bara. Turakena. Nduino ni wiki ya kwaria mwalimu gathungu. Gathungu kega gagwitetera. In fact mwalimu ndrai na mbeca ciaku. But by the way mwalimu uri. By the end of this week I'll sort you out. In fact mwalimu uri. You're a parent like me. No kavali wasi olimo. Yes. Na asema na kiania githungu. Tucokeru ha tu ma baby daddy. Dai si wiki no. Niguo riu megwitwo ciugo ciothe. Wanyama wote wa pori. Niguo metagwo wa pori. Wanachanganya wa pori. Ni wild animals. Wanachanganya wa pori. Wa pori na wa nyumbani. Wacha wa nyumbani. Ina ile inaraga na hapo. Ile inaraga ikombe. Ile swa. Ile miguu minne. Tokotoma pesa cia mwana cia thukuru ngino. Ukekira kawe ba sensa. Aya basi. Tokotoma ciana cia pesa cia mwana thukuru eno. Atokira kangi. Mutarire ya githaka ira yururaga itagwa rume muno. Aya. Ndira ukuria tirire tiga gutinda ukiurana na macio makure. Ciana cikasi. Gasi anaja iria nyeki. Ikira nawe. Atirere muthuri uyu wamberie makugara. O makigetie juja. Na ciana ciaku no niguo mundu angikuona ugithie na bara. Oyo ndagiuga ati ni uri ciana na ndungiconoka. Sensa lazima wekwe. Nikugithuka muno thia ugetwo runginya cia utangihota kugweta. Thia sensa ekahia. Tiga kuhia. Urokoro riu we ni uhikanitie. Na riu mwana ni wananja. Riu rumanagio na iciru ciaku cie mucie ciana. Onehu. Wikino ni gukona madrama maingi. Yes. Ona online ni gukorwo e busy muno. I know. Na icu tikiri hau. Na tukiyurikagia hau ri. Ungina ndurarumwo wega na phone call ri. Head tumagirwo paragraph. Kama sije ikiraga. Ugacoka wana wa blue tick ri. Ugatumira mwana agithaka njara mugire. Kamjara rathie thukuru. Ugatumirwo essay. Andikitwo ta biro. PTO. Please turn over. Karibuni sana ndini watavarira yako ihoria. Ni muthenya wa Tuesday tuna mugeni wa muthenya wa umuthi. Thank you. Ya murehero riu. Ihoria. Telefoni Joy wa Macharia. Mena Jomo wa Nyathira. Totida riri. Ena ndu ngugereire muthenya wa umuthi. Yes. Na ndaigua ngoro yakwa I don't know vile nime feel. What's up yo? None tukinyaga handu wa youth tukahuthika. Unajua hii show 80% tuko na mabe ujithi. I know. No wega dukanetekire kuhuthika handu. Kuhuthika in which design toka wege.
magega ati mundu okia kwire thiuthukie kina thiuthukie kina ati ne ngukuriha magana meri kana matatu ukoro kindu kiu urathukia no cost moyo waku kana ni gwito ni Murang'a County by the way Murang'a County you know sisi kila kitu tuko nayo ugikoro kwa ne hari na korogo na kundu kuri magomana nathi hari ugo kakuzi hau nte haria guhona tu ne na hando dakinya hari ugo saba hau ri tondu nyumete gicagi kiro kia muthenya wa umuthi ri ne thia gutwara ciana nigetha rucio ninge nyinuke kuo hwaini ndemage nigetha gamatwara thukuru na mbe unjiri kuyu ati anga uri marabangitwo maingire anga mugunda-ini ucio anga meke ati mananathi manegerwo mundu maya magana meri hapana wewe unaweza nisianyiha kile katika kunyiha hapana onogeo ngiri no uthie never ever ugathuki kindu kia mundu pio kindu gitigo konie yes leke riri tigiaku yes ningi andu ingi ni mandikitwo kuruta kambuni iyo ya mugunda ucio wothe kitu tikugweta ni ndu wa kiria mugunda ona biashara cia ndurire urerwa ati uthi tauni ugacine biashara cia mundu igirire runire ati ni uguthio cine biashara ya mundu ri ndu aciringi ciega nigetha uhe magana matatu itha ni politician kana ni mundu tondu na nginya andu nao mundu kiumbe mekaga uguo by the way yes wewe kwa nini unatumika no amba kwita kamucamanio we urahuthika imagine ukeyurie korwo ni kindu giakwa kirathukio ri imagine kindu njigirie roni ri imagine ingeigua atia ninge mbeca ici ndiraheo ri ingithie guthũrithathi ingithie ratwathi nao mande mangi yes ihiga rĩngĩ kana tia gasi kuringia kuruta ritho tũrĩa ũtakuona na ritho wonage na nduta nduthi you know those kind of rĩrĩa wetikira gũtuĩka nguni ri aigua nduthi wathaka nĩkĩ nduthi gĩthia hingĩte rĩmwe yeye nĩ tũtingĩtara mũndũ tuma serious mũndũ tu serious haya no ahia magana maigana ona werwo we mutwa icembe ugatuike nguni imagine muthimo kaiye kindu kina kwa mu imagine ureciria ku urathie kuiya ri imagine kana cio urathie gukora ri imagine metoro ona ndi mepangite meritho iru ni tutaratara nanga tutitioka iru ni gutarana kiriguo by the way fati gutheka hakuna mtu ajajitayarisha game tutige kuingirira haro sa tukonie itagukonie hwejo ni magwaku ni tothiete ugakora mucio uhoreire wega turathi gucuthia ni kimarekana muhuga ikio ugakora maitho muhiyo ugerera fatha ata umathire kuiya mburi na haha by the way tarikare mburi cia mutongoria ni ciiyitwo ng'ondu makiya ng'ondu ciake haria go bypass imagine na ni gutumwo mutumirwo ni mundu ng'ania imagine mukaiye mburi icio imagine kwa nini sasa ndo kwa ina maandamano ni uthire ni anona gugiakio we na no gwakia biashara ya mundu akora mundu arimite mbembe ukamunya mundu arimite mananathi migunda yothe akiugathi ukananga kana ukaiya hapa ukewiye mburi ciakwa nie kana wiye mbuku ciakwa ni ndore kirinyaga uguo njurage nyungu ibethe no rogero njurage nyungu ni mbuku ciakwa iba mogeko yo ni ukwaria mbuku goka hako ihenya wi mbuku iyo wacha hiyo tabia bado situmike vijana acha mihadarati muthenya ucio ngari citiathiaga ndagukora thitenjio kihoya ributi ngegotwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo pensi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana ni wahoreire thimo kenjera ni thengio ni wa appreciate no kenjera if I end on my day ni ukoendete tukona na bidi tamu if I end on my day ni ukoendete tukona na bidi tamu wahendeti mwere wako gecenjia nginya ngeremo nĩ kũrurumia mũtoka ndieciragia nongo-ini kairetu na nĩ maciumaga igũrũ cirendinagie gĩko-ini kairetu
toire njoragia mindita mwego kari mapenzi maku memoyo kweoke ngona kisikele tukakwa neiwe moyo kensi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi aya wapi kula softi mogama dereva na makanga wale wote none watumire twendane nie kaire tu jetekagiole wakwa thainyanya cio tukumbe mbiuke hura kisi jetekagiole wakwa thainyanya cio tukumbe kuhagi kaire tu mothe wakwa wagekeno kaire tu nerere okonjera ne mwainga cukuru ende mothe yawakiaka mami nerere ngokumagario coke cukuru muthenyo cindikoragwo na mundi maina jimino nyuire njiki ya sana mavesi maku memoya kweoke ngona kisikele tukakwa neiwe moyo pensi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi apesi tamu mamie ekangia sukuru nie kaire tukoikia mapenzi tamu tamu sweetie I feel lonely when I miss you baby sweetie sweetie baby baby my lover I remember the day I fell in love with you my fiancé mothe wanjuma ine ogecoka cukuru mavesi maku na nĩ ũru mũno makĩria nĩ vibaya tena sana ukorwo atĩ ndũrĩ na mbeca thĩinĩ wa mũhuko waku nĩ tondũ My Mobi na kusota especially kama umeajiriwa na serikali. Good afternoon. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ngombo ya hina hinya thimũ yaku ya guoko na runa mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi gũtirĩ referral space slip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ani no heo ngombo ya hina hinya nginyagia ciringi 20,000 ikurengwo thĩinĩ wa mũcara waku mwerũ wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. For example Jomo Wanyathira ũngĩkorwo nda 20 yes wanengero nĩ My Mobi cigũkanjwo thĩinĩ wa mũcara wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Tũiguanĩra nginya hau koguo ikarengo mũcara-inĩ ũcio rĩu ũrũmĩrĩire. Okay Nwanyita I know na tũguo wika ndũretio kĩndũ o gĩothe gũtirĩ atĩ maratathi referral payslip ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number nĩgetha makĩone wĩ mwandĩke na namba yaku ya kĩbandĩ na ũreyandĩkithia gwa *531#. Tũyamwe nginya hau *531#. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩraiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Hũra *531# oro rĩu nĩgetha ũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩteithĩka ndio kabisa. Bigo kĩbegwatĩra mbeca nĩ meko gĩthiĩ thabarĩ yaku gathiĩ na kĩndũ gwĩtwo andũ ũrĩa mena wĩigĩrĩrĩki andũ megũgũkua rĩ mũgũkue na wĩigĩrĩrĩki amwĩra tũbeca twaku kana indo ciaku urenda cikuo cia biacara nĩ igũkuo na njĩra njega, njĩra ya Wigo. Wigo nĩ njĩra thũrime njihokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ we wĩta customer no athiĩ thabarĩ yaku na Wigo we nĩwe ũraheo cashback. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria kũnengererio Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku amu ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku thĩinĩ wa Play Store kana thĩinĩ wa App Store download Wigo kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 nawe ũkuo no camba. Wigo, let's go. Wigo, let's go. Kaũndũ kau nĩ kega mũno ka Wigo
ona nie mwenyewe ri ti ate ndigathuro nani ni nguirwo nayo ona muthini tugukuona yo na tulikuona nginya tukiinoka sindio that is true thanga inya na dakika 35 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Chonjo sana ni mushi watu ginotana ndirona Samuel Maina Taiga nyinyi wote mko kwa mitambo mothe twina mudogo wetu father niwe Father Ruben ni Father Ruben ntoine tiende unachekaga aje sasa kujuana na mtu niyo ni kitu fulani tire kido kiuru ta haya Father Ruben ndegio akia jokere hapana wewe jo tire kido kiuru wewe urerorera TikTok ta uthiete handu ukahuthia mundu mundu ucio kamuhuthia ati ndai na kiheo agacoka gukora handu na kiheo kiu giake ndinjira thaici niguo Jomo araigua onete Father Ruben chana mambo pasa Father Ruben amukorire Gordon Father Ruben akorire Jomo handu ejaji Jomo kimwira ati nduri fani alafu content hiyo ruga muyende fanere igithako Thursday Father ile tiguo wewe no iro maundu personal ni mundu so wewe wezi iba na mtu wewe iti Father tugwekaga ria tugwekaga kumuchabu nigetha gioka hatu mumenye no wega ni ri Father na ndeke mume emosie aiwe yani na jira ni thurime ni kitu baya by the way kiage ni mathi wacha ageni wed waiguire atia no gitugika research wewe wacha hiyo maneno yako bwana ona ndata sidasigira hauja tiba ti muvande ndo ndari muvande guti hende wambiriria kunjira ndi fandi wera gandu angi ali akire jaji riu jaji munene mundu igua Father mundu iguaga atereto ti muvande reke jabe ngure ni Father Robert Father Robert sorry Father Robert mundu iguaga atia umenye ni gwethethaga Gordon mugokire microphone ino ba ni gwethethaga riu ndimuonaga uguo guku mitambo-ini ngaiga na ndaririkana handu haria tukacemania twatungana. Karibu sana Father Robert. Thank you so much Robert. Karibu sana ndamukenu gugu riko Inoro ni gukuona na kuona Jomo. Thank you kuna Judge Jomo Judge mkuu anaku uri gora handu reka comedy ndimwe ajoke kaja tifani ndakena muno woka wa mwiro imagine kaja ambia ko ina iromo nikigo ndenda gwetha kina wigiririki ya gwikia no madugagerie Father Robert. Yes, karibu tena sana ndenda ugeithie muthikiriria kumenye kuna mwana wa TikTok ni de shabiki wangu nigetha mashabiki maku mamenye ni wakinya kwa Inoro nigetha ona tukiambiriria ru topic tuthiite ginya kenda thaisi ndona twina dakika 26 cia kwariria maundu 1 2 3 so keitharira ringi no riaku so juge jitagwo Reverend Father Robert ndi muhonoku na ndenda Kristo muro wa Ngai ni ndu wa kuhonokia makiria kuhe kirigiriro ati ndatura tori endete ni akahe mwe wa tene na tene na uhonokio wakwa njuga ati worimu na tuwa wana ni ariko andu marahonoka uhonokio worimu ni guti kindu itariaga nginya ngurwe koguo tiga to ndi muhonoku ndukungurira ngurwe na hau hangi no tugukeriria gwitu ni kuria gatanga guciarwo ndio kiariki hau ngaruta wira kuria Nyeri na ngaruta wira Murang'a kuria Murang'a kundu gwitagwo Mathioya kuria mitambo-ini ni Father Robert Facebook ni Father Robert andu ingi ni manjui no makiria ni ngoretwo ngika magongona ma deliverance ni undu wa andu aria mena maundu maritu na mena uritu mwanya mwanya tondu ni hakwa njugaga gutire murimu maundu mamwe turekora namo ni maundu twanakorwo tukaga kwiruta thiini wamo tondu tariu ndungihikia muiritu na ndwenda guthii kumuraciria mutumia imaga mwate na harika ugituma mutumia to mutumia ni mwate na hari niguo gikondu na to mwate na harika ri then gomisi akwa nyi ciuke irandure ri au no nafatara Father kweri au ndurafatara Father urafatara guthii kurunga aiko no wahikire na kairitu ri kana na kana ri na nduru wathinja mburi ya miruru ri riu no nginya uthio ugetherie guti maundu maingi nderi andu nginya ona mbia ikihituka iguru ti uti ndokihurira Father ndirona mbia riu hata nyumba theria nyumba nigetha mbia ciike atia itige kunaga kugera ithire koguo ucio niwe Father Robert
na ndo mambia gutext guku online na ngutumitwo ngeithi muno he ndagitari haria gatunyu kairitu kamarata gakwa nyendete muno etagwo Bethi Gaciri anjira ndakinya kuu geithie Njoyo wa Macari ni ngutumitwo na mami anjira ndoka ngugeithie ni akuiguaga muno na ni Njoyo na riu haria ari marigo-ini akahinguriire mamu anyweku Gatanga Oi wa Gatanga eni wendi hapa tu Murang'a hau duka-ini Gatanga hau ungiuria kwa Robert kana kwanyu ike wa Magu riu ni ritwa ria common ria itura kana urie Father Robert no ukwirwo wow kure Murang'a mathio yari ni mathio yari ku ndu gwitagwo Gatare wi gwa Kamotho hau tu ni iyego riu mwena uyu ungi wi gwa Kamotho ri hau ni tuthiaga gutungata Ngai kure mena wa TikTok ni ndirana uratara mbeu njithi na gutire kindu rahithira ni ndirauga ngukurehe haha na ndie kana guku ni mutekairia andu marie sararuku to nie njaragia uria kuri ni wona kamero kau nginya haria gabati umenya ndirekira sensation gukorwo ngikira sensation but ndeke tuciaria number 1 thauti yakwa yathi iguru muno kanjira gukumondero haha ndigacirenge tondu njara ni ndi microphone thiini wakwa riu ahota kuigua ndanirira muno gukurengera haha koguo ngoretwo ngiaria uhoro uri wa ma na ni uhoro uri tubatie kwira andu to nowadays ri ndikana wakorire tukiragwo ni aciari itu ati we wacira na ng'ania ndirikanaga cucu mwerire kana ai na kana gakairetu agikera atiriri we ciko for example ni to ndahuthira we ciko wathi na kuuri ndukareke tumwana tuone gathurari gaku koguo kairetu gagithie guthaka kamba kuruta gathurari gakahi gakahitha riria gwekikire maundu ri cucu aikoria atiriri ciko kai gathurari konirwo akiuga acha ni cucu gationetwo ni ngorutite na niki because of giving the coded information tondu information ya turahe andu aitu ri turamahe coded ni njohe ati urera mundu ati wimenyerere ndukarware mukingo geraga kanua no ihorirwo mukingo na thani no nginya mwire atiriri mukingo ri wonekaga thutha wa andu eri gwika 1 2 3 na nikio ndu itu turamenya ati magiuka kuingira kihiko ri araingira kihiko tondu ni arerwo riu ihinda ni kinyu ria gwika atia ria kuhikania kana ria kuhika agekora thiini wa kihiko ataima prepared kana onge ni uhiki aronire kana onge aronire father ena gikari kinene ekirite wega ndo kana nguihana cia tumia riu akenda gutwika father no ndo yatirire thutha wa kaundu kau ri hena maundu maingi marito kwiima niguo nderaga andu sande nie ndie mugirie kunywa njohi bas ni kwiyatha ndiyathaga ngaiga ndi kunywa niki tondu ndirameria ingithie koinange ni ingitharanwo muno ya kirugamo kiu ukionetio nayo tangigithura no riu ni kwiima ndiimaga ngaiga ndikwenda gwika maundu mariku maundu macio mutukoretwo namo wow okay nginya ndarigo na riu kiuria kiria nguria next ri kiriko hau hakweyuma tuguthie ona twarikie ni tugumenya kana ni tukiugia atiriri turenda kwaria uhoro wa mbeu njithi ni wanjiraga topic twaria uhoro wa youth faith and the relationship turaria uhoro wa moyuthi uyu na tugaga thiini wa Kenya the constitution ito ya Kenya yugaga moyuthi ambagia miaka 18 to 35 na ndiamera hau ni kwenda yongongererwo tondu ona thuria maka 50 marahanyukania na tuiretu guku bara riu ukarigwo kana moyuthi yani ndungeiga handu utirite ni utiruriirio no ragutirurira na miaka cihiste warora riu ukona handu hau ni hego batara kuroro hacenjio ugithie US youth meragwo mambagia maybe 15 16 to 20 something matikinyagira utokinyagia Kenya no twenda kuga atiri moyuthi uyu turario horo wake ri ni mundu uyu uraingira kiwa arwaruga from one stage to another either in a relationship ni arenda kairitu ga kuhikia ni arenda kimwana gia kuhikia na tukongerera uria already within wa marriage already na mundu ni ahikanitie na ni ahikite no moyuthi tugacoka tukarehe kanitha mundu wahika ri kana mundu urahika tata nyona twikithia mohiki mukono andu makenete uhiki toyo wawonire ku Ngai ni mwega kaire tukau ndikagira meci ngiga ni aramenya uri athie gwika ni aramenya hwaini gutigukona ruthario ni aramenya hwaini gutigukona metha ya mwathani ndika jukumu ire ikumukora mbere yo ri aiwa wia mama maono andu marugarugite kiharo mama wakaiguira kaire tukautha wamenya kande no gukena yame ai woya ya ndira muthi gayo ta maito aika tarame yani ukeuria tiri mundu ni aramenya from this point athie ku
ndugakora atiriri tuohete marriage na kaundu kahuthu ugeciria kuhika ri no kuingira nyumba uruge kuhika ri no kuingira nyumba uthambirie muthuri ratu kana muigire nguo no kwina maundu mangi maingi henya mutwitaga manyuo hindi ro kugura TV he karatathi gakoragwo thiini na karatathi kau gakoragwo thiini ungiinuka na kwage guthoma ndungiteithika no koga kwiraga switch ikagirwo mutumio mwagurire ka radio muthuri akiinuka mucie thina wakwa ni turugano to marimu ni tuo jo mwanjirie tutireaga thigano uyu kwari hindi iyo utari muvani riu ri muthuri akigura ka radio inuka nako ri ndayekira mahiga meru gakiina riu ni takarimbo kari kwendete muno kainaga eketurimwo uguo gathauti kari iguru gakirara gakiina wakinya kiroko ri muthuri agithiira the following day kambirie kuna kagucetie mahiga guthira mutumia akire na manyuo ndatigeirwo akoya karedio itora gwa fundi akira fundi nie redio no ndiarehirwo ni muthuri ikiinaga na riu iguo ri araga yagamba fundi nake ari mukora amehora akimura ihe esinete nginya soko nsoba na no redio ndire soko nsoba ate starter ndirahura ya redio iriku akirehio ngiri igiri no ni kwaga manyuo gugu thiini wo turo witu ri ni turabatara manyuo nigetha amenye atiriri nie tondu ni ndirahika ri nie to ndirahikania ri ni kibataritio nikio ndirathie thiini wa mucii niki giki ndiretha thiini wa mucii uyu tondu kuhika to honeymoon kuhika to ruthio to ndaci kwina maundu mangi maingi mabataranagia neho njiraga andu atiriri mundu party ithatu mundu wothe ni ari kindu gitagwo mind na mundu ni ari soul na ni ari mwiri indo ici ithatu ni ihikaga no indo ici iriaga irio tofauti nigetho kihiko giki gituike complete ri no nginya meciria maku na meciria mariaga knowledge meciria mariaga githomo ta giturathomithia meciria mariaga mithekoto ya njomo atuthekagia ya guturura andu stress ikagwa naguo soul ino ri iriaga kigo kia Ngai uthie kanitha uhunjerio ni father ni pastor uigirirwo moko kana thaburia kana kiroko igirirwo uinuke uhunite kiroho naguo niki tukingi twatigia twiga mind soul na mwe niki ni ndanyita mind soul and the heart kana butire kirathi ni jo mora nyima soul no ndanyita soul na mind soul twigereaga kihunjio twiga mind iriaga githomo na yo body iria makorofia na mwiri na githeri na nyama na kiria wakora no indo ici ri no nginya tuci balance kadeno irakuhikia ri iri ndaigire nda ya githeri na ya mukimo na ni iri ndengi igetha umenya atiriri ngimurugira iri ndiramurugira ri ni ari kindu kingi ari batara kuria thengi ya kiu ndirikanaga mwarimu mware wa gwitu mwarimu ucio ni ahoyaga rutha tamaka mwarimu ahoete headmaster rutha akamwira riu ri ni ndenda guthie kuona ndagitari kamutwe kauti kega agekira kana agekira kibeti agathie ati athie kuona ngaina agikuruka haha thika agakigaino thaa 8 akagaino thaa 9 akagaino thaa 10 akainuka gwake 11 thinacara muthuri agiuka ri ai kamutwe kamuturite ndangihutio ndie ni wikana kuri athuri mena turonda haha tondu athie kuhutia mutumia guthagu heda hedia niki na ndi muhonoku heda nenda imono karigo hotero akariganirwo mwiri uyu wa mundu urakuhikia ri he kindu kingi uriaga na nikio twina bedroom nikio ndiramera no nginya bedroom ino ethondekwo macukati ma wiki nyima ati kuma ria warire mande ukarorwo mande Ngai ni mwega kawifu gaka urekira ri no nginya karorwo ndugaikara na wifu mieri 3 ni nungaga koguo igutuma mundu uyu nginya ate appetite ona akendaga kuinuka akarigwo ekuinuka ku tonda ina appetite koguo ri no wega twitikira kumenya atiriri miri no itu ri kana mundu turahikira ri hote kumu understand na kumwerewa nigetha ndaiga tuthome manyuo kadeno ri yendaga atia ndaruga tucabaci ri ni nyonaga gikenio ni tuo ndaruga gakimari nyonaga gikenio niko ni ta wandikite kairitu ka wira ungiandika kairitu ka wira goke akwira atiri we ithe wa cukari nyona thiku cia enda kuria tuminji na arera mutumia we no urarie kairitu kau kou gagikoro gagithia gathiete muno no nginya hote guthoma mind
cia muthuri uyu no nginyote ona tukithiaga kanitha ri ona tukihonokaga ri kihiko gitirabatara honokio muingi kanitha ni Sunday Monday ni kiwathi gwika kanitha Tuesday ni kiureka ucoke utindio ituhurira thimu ri uthinire father nduhoere managa biacara ko no tura miseni ukomete ite iguru utura kwa mutungatiri ukimuthambagia maguru koguo ri wahika ri ti gukiga wakiga wathie kanitha ri ti kurita warita no nginyo balance indo ici cire ciothe o balance o youth waku o balance uthuri waku no tumia waku no balance kigongona kuri othiaga o kuri tungatagwo ucoke balance mwire waku niki kiu nie nyendete sure ni atia jiguaga gienda guikara by that micito ni arugama otherwise wona twaikara twerekereirio uguo ukona mundu ehumbanitio uguo ta coco wao mundu ucio ndangiona mundu ati we kanithana niguo nderia andu miaka 34 kirugarugaga oka Jesu kane gwetereire ukona ainite gukwa karuta ngato uguo na gukura maitho niki ureka kanitha ndwithambe umire uthie kuria anake makoragwo bypass ku fara na Demethiu ni atuineire akiuga ndeto imenyekagira kuria reke muthuri wahika reke atumia metikirie muthuri akaimira atungana na athuri aria angi makarangia hau maranywa iri itatu mihehu na ndinaiga andu makanywe ndikae komiskuto hau neho utonga wikaga atia umaga no ndungikorwo we umugiritie guku ndakaima umunyitete oguo ndakaima yani na noyo na ngenda kumbana ndukamenya akiumbana ya ai ugakimenyera ku serious na marombanira kanitha-ini kai gwi maundu maritu me magigi marekirwo ta kanitha-ini na mareko ni andu aria honoki koguo by that tuhote ku balance na tuhote kuona nigetha tuhote guturira Ngai to riendete na tuhote kugera njira imwe na Ngai no nginya twambiririe micini gwitu micii thakare anake mahike na iretu mahikanie yes we hena mundu ngato got me tawo na waigura turaigua maundu matari mega na guku utonda guthikiriria kiugo giki gitungina haha uguo hena mundu woria tiri mundu gwitwo father na githomo giki giothe cuari okay kana kiuri gitikiagiriru ngana mudi wa muthenya wa umuthi ti mundu woria ni mundu woria gitiuranagio angiuria ri muririe tukumucokeria no horeri kendikige pending no he mundu woria father ungimenya atia mundu waku endete ki ungimenya mundu waku endete ki ni ukumanya angikorwo ni umuthomete no kamucoke hare manyuini kamanyuo kare ari no nginya ugathome umenya atiriri mundu uyu nginya uria ugibati kumenyera mundu waku angorotaga ya yani mungorotere ukaigua ai ena homa kamungorotere kau tikega mutumia haito ingirire bata agitungana kairetu akiuma akirori agirete he nyina angania ucio ena rio akiorie to ihu akiori wamenya naki mau mathugumo uria manunga ena ihu yani mutumia wina ngoma umenyete nginya na no itothimaga na kanyamu getagwo atia kanyamu gathimaga kanyamu kaguragwo kahana litmus paper kaharukagio to mathugumo-ini gakaruta kana ena rio kana ndari yani mundu uyu muruke wiki akahituka karatathi kau aramenya ni kumenya kihahi yani nona asinkite thiini wa muhahi nginya akamenya no nginya sinki thiini wa mundu waku nigetha hote kumwerewa no hote kumumenya umenye adeaga ki akenagio ni kunyua ki tiga utindo gikuma taru ngimenya muthuri waku ni endete kamubira ari taru kwa na mibira kwa andu marimira gabara niki tondu akihingurira TV uguo mutumia rigaruta mubira ucio ehe ndugekire ndotwike sabiki mwena uyu ungi no kaigiriria muno ayo keingira yani ugakenerera kiu areka na kio korwe ndete ni Wambugi kana Wambugi ni athirire Wambugi ni athirire woka inoro uraturagia andu hau makurite maithati ndungicenjia tuone puragia akwendete puragia nduikare hau ukenerere woe patino wengi by that ni kuota kumwerewa kundu ngiuga ndwendete ni ukumenya ingiruga ngimari ni nyonaga uria ria ingiruga cabaci ri ni nyonaga uria ria kwa by that ukahota kumwerewa na ukahota kumunderstand hau no kumenya feelings ciake tikweji force ko acha waki force atia na ni mundu wendete na ni mundu wendaga ikare hakuhi nawe no batie kumenya ati tukiambaniriria ri twambiria atia where do we foundation yake hiko gitu yariko mundu ini ri bwaki atiri ati mulianza na mwili
Beta ubeni githae. Agamwama tulianza na roho amalizia na mwili. Kwa nini ati mwambirie na roho mwarikia na mwili niki? Unaona? Wakora atiriri kihiko giki gitu ri twakireire foundation yakyo kanitha-ini na niguo andu ingi twikite twekirio hiki munene muno kanitha-ini no hwaini wari Blue Post wari Metro kunywa iri mehe, yani mwambiriria kanitha-ini mwarikiriria kamakis kugakora heke foundation mwari hau gatagati-ini kuno nginya uri ati kihiko gitu ri twambiriirie ku nethege wanyitairwo kunge na no ahatete, yani uturagia mundu ucio 1932 yoririkanaga ure wajekire. That is not communication, but marriage with positive communication ni iratura kwaraniria ni ndakuhitiria, I'm very sorry. By that ukahota ku understand mundu akwira ihi ni njendaga wikio ni ngenaga hindi ria wajiko. Yes we okay. Na riu maita maingi njura kora be ujithi, for example na tukirio ha be ujithi uhoro ugie ku balance witikio na kihiko kidogo hau neho kwanje hari tuhite tondu turathii kanitha matukahonoka na watungatiri twi nao matukuire hakiri na nderi andu ukiuma gwaku mucii ndugatigage hakiri nyumba ugathi nacio kanitha witikira gucirutithia wira. Ndakwira humburia mathayo rora kana ni kuri mathayo igana ria 32 gutire, yani ukoraga mundu mwerwo humburia Jonathan 32 na gutire kindu ta kiu kirikaniro no kuri andu makiugiriria tondu nitutigire hakiri citu mucii. Koguo ukiuma mucii ri ugithie kanitha ri thie wewe thie we joy thie ndi Father Robert menya ati niki ndagira nyumba ya Ngai. Ndinathie guthondekerwo muthuri kanitha tondu athuri matithondekagirwo kanitha. Ndinathie guthondekerwo mutumia kanitha. You can imagine thimu iria nyamukagira per day igakwira atiriri Father muthuri wakwa nderega kuinuka ni thimu ta icio kwanja ni no nguhure nacio riu uko nderega kuinuka njuke gwaku nyinukage gwaku, you know kwina thimu rabatara guthuranira ukihurira Father ukimenyaga ni mundurume ni mathina mariku maya ngutwarira Father una ni mundurume te muthuri wakwa niwe ndaheaga Father riu njoke gukuhe ndikano anyita. So ria turathie kanitha ri no kinya tuthie twina motive. By the way kuri andu mathia kanitha tu makaguithia tungatiri ndari undu ungi nie ndanathii gongona kundu ngambatio ngorofa ya gatatu na murango kahingwo ngero ni ati gongona ndirendaga niwe mutumia hau ni urutwo ni Ngai uhonokio ni kogoro na murango hau ona muru wa Jusufu no acererwo guguka gukuruta kuguru gwaku na mura we mundu ahingite murango akwira Father nie na tigongona rego batie muno tawe ate muru wa Jusufu tawe aruruka no acererwo ni guguka uka ndugatumane kuguri ugakora ayuthi turi ni mahonoka muno thiini wa kanitha na hoto igate mundu ararugaruga kanitha etereiria aroterwo rikia cider barbecue tari nae cia ate oya riu uyu oya kuna ayuthi ngimetereirie uguo mathiomerwo na kanitha-ini akiruga ni andu igana marathi kanitha tuhurite thingo ikanoga ate baba ndingiuma haha ni ngwetereire ndu ugukwira hau ukihuraga thingo igana thingo Ngai ndageraga thingo-ini ugakora ayuthi aya ri mate a lot of time ate a waste energy nene muno na ikyo njiraga andu ona ukihikania twiria muno garora kairitu kau ukone meme ario mingi na mutungatiri wicunge ndukana hangurirwo mutungatiri ota gwakorwo irwo ota kwa huririo ni mutungatiri na uraiga hari ona ndungata ya Ngai na Father hai Ngai iyo no mumagariria bau bara mathie na Father ngwataniro ucio ni mwega thi na mutungatiri ukumaka muno urore iyo karura kimwitaga dadi cia gutwara ku na mam ni ona ni akire muoyo ndiretha kwa Ngai tutitige kuhonoka gukira Jesu na niwe muhonokania twatura kanitha ati tona ne hindi karahikire nie ndanathio hiki uhiki ukanyitithanio na muhiki ucio matura na mutungatiri ucio na ne ora munyitithania na no ukonaga ate aru ni ahagi muthuri na gakuhagi umenya kwina athuri na noe wangora gwaku ndukaria wathecere itimu ndungiaria wenjo muno ukore mutungatiri gwaku muria ni ekuma ndungimuria tondu ringi ugite na kwanja ngure gutiga ihoya hau ndakuharaganiri ihoya ria kuingata nginya ngoma na mithingi riega pio nayo no kaiga no karuta kiondo kiega yani ngoka ngomba na gwaku no kanyumagaria na kiondo
Aketha tobeto hiyo mohoro na ngiranga ngawaje mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Miaraho. Thaa kenda igitigiria ndagika igiri ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia arenda kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC gũthuthuria andũ arĩa moingĩmĩtie kĩgĩna kĩa ũrigitani gĩa SHA, oigĩte nĩ gĩconoko kĩnene thibitarĩ ũmwe kĩũmbe kwamũkĩra kĩgĩna kĩingĩ makĩria ma kaunti igĩrĩ ituranĩirwo. Orĩtie EACC gũikia ngono maobitha a SHA arĩa mateithĩtie thibitarĩ icio gũkungia wara na kwĩguna na kĩgĩna kĩu. Arĩtie thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale kuga thirikari ĩrarĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ bilioni 13 cia SHA thutha wa thibitarĩ imwe kũneana mathabu ma ngungo. Kuria ruhonge rwa EACC ruingire na ihenya muno rwike uthuthuria no tuiria nigetha aria othe mahuthirite mbeca cia muingi makiria mbeca cia SHA na njira njuru makorwo magikio ngono na mbeca icio ikorwo igicokio. Uhoro wa thibitari magutwika ati ni hetwo mbeca nyingi gukira county igire ikombainitwo ni uhoro wina kihana ni uratuma andu a Kenya mage imani na process ino ya SHA na kuona ati ino ruhonge rwa SHA no ta ku defraud a Kenya rukoya mbeca ciao iria marariha na thigino nene makiria na ingiawa matirakorwo makiheo services igacoka igatuika scandal ya kutongia na kunoria andu amwe aria mari well connected thiini wa thirikari. Uguo ni turoria EACC matigeterere uhoro uyu marerwo ati ni magaikio njegeke-ini ya president ati nigetha mekage uthuthuria. Thaa ici ni kuroneka wega haria mathina mari ni mathie meke uthuthuria na moikinya ihinda riri gutathiete makiria. Tuthie kuria mwena wa Gatundu kuria mutaratara wa githomo gĩa CBE uthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ marĩa matuĩkĩte kĩremithia gũkinyanĩria na njĩra ĩgwete wa mabuku marĩa mendekithĩtio, mathukuru kwaga hinya wa thitima na mĩtambo ya kompyuta arĩ nĩ hamwe na moritũ marĩa marahinga CBE ta ũrĩa mwandĩki witũ Erwa Mwangi aratumenyithia. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoririe kũharĩrĩria athomi na mabataro ngũrani ma thoko ya mawĩra mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere harĩa gĩthomo kĩraroragwo na ũcindani wa mabuku. Anyiti itemi makiuga ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana. Elizabeth Kitu ni mtaalamu wa githomo gĩa CBE. Shule nyingi kule mashinani hakuna stima kule kwa sababu bado hakuna yale maendeleo ambayo tuko nayo kama huku Nairobi na mijini tofauti. Kwa hivyo wale wanafunzi wanakosa usawa katika kutumia vifaa vya kidijitali. Kwa mfano kama ungependa kutumia kompyuta ama ungependa kutumia simu, zile simu hata haziko, kompyuta pia haziko. Thukuru-inĩ wa Cornerstone mwena wa Zimmerman anyiti itemi maugĩte ona kũrĩ ũguo mũtaratara ũyũ ndũrĩ ũratuĩka wa gũkinyanĩra igana kwa igana mũwagi wa mabuku na thitima mathukuru-inĩ marĩa marĩ icagi-inĩ nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga wa gũkinyanĩria na njĩra ĩgwete kũrĩ athomi othe. And then we have the issue of untimely release of materials. New materials have to be released and we find that there are delays, schools are getting the materials late. CBE gũkuruhania nginyagia ngirigaca thĩinĩ wayo nĩ ũndũ wĩrĩkanĩte ũthundũrĩte mwĩhoko wa arĩmi a rũciũ ta Stephanie Wanjiru ũrĩa ũkoretwo na tabarĩra ya kũrĩithia mbũkũ thukuru-inĩ ũyũ agĩtarĩria. We need to learn about our natural environment, taking care of them, because some people they take advantage of these things and they just take them and slaughter them just for money. Sisi tunataka waelewe ya kwamba hata wakitoka shule si lazima wangoje kuajiriwa. Wakikuwa na mahali kidogo wanaweza wakafuga wanyama hawa sungura ama kuku na wapate pesa yao kila siku, wakuwe na self sustenance. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi arĩa maroria ministry ya gĩthomo na thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩtigarĩte. Changamoto moja kuu ambayo wale wanafunzi nahisi kuwa hawajakuwa na uwezo wa kusawazika kama wale wengine ambao wako huku Nairobi, kwa maana sisi kama shule tatizo hilo tumeweza kuliangazia, kwa maana kila mwanafunzi huwa anapata nafasi ya kutumia kompyuta yake peke yake katika kufanya ule uchunguzi ama kujifunza zaidi kule mtandaoni. Onie jetagwo Wero
wa Mwangi. Ndakenda iraitukia ndagika 3 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri okuo ringi muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tafarira ya utauku maturaini tukimurika mifango ya uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguko ni utheri matawo ngithiuruka guku ni mahorire turoria kai kurathi atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukaweni wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiire maguru hindi ria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makeria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Governor Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya county. Inoro FM ni mani ceceni ya kwi nawe. Kwa kiasi pia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwalimu, supplier wa indo, agent wa Equity Bank, oro ũndũ na mbasa wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuwe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiro. Bitika-ini sherigi ya Ibrahim Waweru wodi-ini ya Nyakio Kinagofu kaunti-ini ya Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere Jumapili ĩno arĩkĩreka arĩa knockout stage. Sadi Thiru kĩharo-inĩ gĩa Karagatha Kĩhunguru maikirie nja Ragia na ũhotani wa bao 1 gwa gĩbũgũ na Shuva FC magĩciugĩra ũhoro thutha wa kwanĩrwo na bao 3 nĩ Karagatha FC na mũthia mũkiri makĩgatatiti gwĩkĩreka rĩu rĩngĩ thutha wa kweheria Bogo FC na bao 1 gwa gĩbũgũ. Akiumia oro kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Karagatha Thenge FC thaa 3 mĩaraho magatindĩkana na Barcelona FC. Thaa 8 Landmark monane na 14 Stars na Haraka Sportive matirihe mũthenya wa na ngucanio yao na Arctic thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngucanio ici irĩ na itanya rĩa kũrehe anake hamwe na gũkũria iheo ciao cia ũthaki wa kagi. Menyithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Gabuthia kuma mwena wa Nyakio Kinagofu. Na kwa wodi-ini ya Kaibaga mwena wa Olkalao Kaso ya rifarivire Armstrong FC na bao 4 hatari macokio. Nacio nyanake cia Karima United ikiganania hinya na Jungle Lions bao 2-2 mbĩtĩka-inĩ cia Kamau tournament iria itanya rĩacio nĩ kwarahũra anake mwena ũyũ ũthaki-inĩ wa gabira ka magũrũ. Franco wa Kadutura anwe umenyithĩtie cia mwena wa Kaibaga.
Nao airetu wa timu ya bũrũri mũthako-inĩ wa volleyball Malkia Strikers marĩ bũrũri-inĩ wa Thailand kũrĩa marĩ mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia volleyball irathiĩ na mbere. Mũthenya wa ira airetu aya rungu rwa coach Geoffrey Omonde maronanirie ũthaki wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩa marathakaga na airetu wa bũrũri wa Poland na marahota kũmatha ũhotani wa seti ĩmwe wa pointi 25-17 ona gũtuĩka nĩ maracokire gũtorio na seti 3-1. Indeed, there's a lot of improvement, there's a lot of coordination, there's a lot of teamwork that I've seen, there's a lot of skill development that has gone on, and that is what has enabled us to play, even pick a set from Poland, the world's number 3. We are hoping to do better. We are not yet there, but we are still pushing and hoping to do better. Things remaining the way they are, we'll push more and get better results next time. I rarely get satisfied if I don't get the results I want. I will not say that I'm so happy because I still need to win. At least we need to win a game in the World Championship or 2. Game imekuwa poa, haijakuwa rahisi vile pa tumeng'ang'ana. Kenye tu imekuwa tu ngumu kidogo ni reception, pa tutang'ang'ana tu nayo. Alafu pia block yetu haijakuwa poa vile, pa tutang'ang'ana poa. Kweli ni mara yangu ya kwanza kucheza na hawa. At least nimefeel naweza. Ino irare ngucanio yao ya kerĩ gĩkundi-inĩ kĩa G ya mbere makĩambũrwo nĩ Jerumani na seti 3 gwa gĩbũgũ na rĩu rũcio magĩtũngana na nyarari cia bũrũri wa Vietnam. Kenya makiria mashabiki ya mubira wa maguru na arĩa hingo ciothe meyumagĩria iharo-inĩ kũrũgama na irabu ciao na timu ya bũrũri Harambee Stars marĩ na mweke ũngĩ wa bata makiria kũhũndũka kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani mweri-inĩ wa kenda nyanake cia Benni McCarthy igĩetha tigiti wa gũkana tungata mbĩtĩka-inĩ cia FIFA World Cup mwaka ũkĩte. Stars na arĩa marĩ thĩinĩ wa Group F ihinda-inĩ rĩrĩ marũgamĩire namba 4 na pointi 6 makanyita ũgeni Gambia arĩa marĩ thutha wao na pointi 2 tu gatariki 5 Septemba thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio tariki 9 magakorwo makĩgenerwo nĩ Seychelles arĩa matarĩ na pointi oro na ĩmwe gũkinyĩria rĩu ngucanio ĩyo ĩgĩthakĩrwo oro Kasarani thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. FKF ĩkĩũria mashabiki gũkana yumĩria kũrũgama na njamba ici cia bũrũri. Muthia nyarari cia bũrũri kĩrabu-inĩ gĩa Kenya Police Bullet mekorete thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A hamwe na irabu cia Denden FC ya Eritrea na Kampala Queens Uganda mbĩtĩka-inĩ cia CAF Women's Champions League qualifiers iria igũthakĩrwo gũkũ Nairobi kwambĩrĩria tariki 4 nginya tariki 16 mweri ũkĩte wa kenda iharo-inĩ cia Nyayo National Stadium na Ulinzi Complex. Gĩkundi kĩa B kĩrĩ na irabu ta CBE ya Ethiopia, Top Girls Academy FC ya Burundi na Rayon Sports Women ya Rwanda. Gũkũ nakĩo gĩkundi gĩa C kana Group C ĩrĩ na nyarari cia JKT Queens kuma Tanzania, Yei Joint Star FC ya Sudan ya mũhuro na KGU CSZ ya Zanzibar. Police Bullet hĩbĩtano-inĩ yao ya mbere magatũngana na Kampala Queens na thutha ũcio makorwo makĩonana na Denden FC ya bũrũri wa Eritrea. Bamba mwana michezo ugo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Itajira atiriri, Njorua nũ? Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera Njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Tatuĩria ũcio mũrĩ nake ũmenye kana wĩ wake, ũtige gwĩtĩa nake ndũgakorwo ndũrĩ wake. Njĩtagwo Kanda ya Gĩturo na ũrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jemo wa Nyathira. Nĩngũhonoka ndigage mũcene, nĩngũhonoka igekanua kaingĩ. This is PAPICHULO Papi Chulo, ladies and gentlemen. Sio Saimo, njĩtagwo Anko Saimo. Ũrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira.
mukame thibitari ni ngoro cianyu ikurumia ni ari na gwati nemethio ndirona maica marume aingi mari aceke biũ ta uthi ni ari na gwati nemethio mbona uri mirango-ini kwanyu mĩciĩ na thina no karia na thina ukoma ni thina ni situresi macia wira-ini kainda kanini njaraga kanja gucenjia mocibi marima arume kwina mbu tondu kamau uria muthekagirira tene atigite itheruka rimwe aigana ta nguo ndona gũbuĩtwo no nginya rĩe njogo nuthu ona gũtheka karĩkia ikania na thina ngai akũerori ĩtuĩka ruo marokũrara gũgĩthiĩ na tuko tondũ ndereba nĩ ũrathi mwĩtũrĩkĩire magũrũ kauro mũtumia nakĩa kanjia gũthitatĩ akerwo nĩũngĩ atĩ mũthuri wake ndararaga nja gĩkinyaro-rĩa kaigani mathũku ũgũthiĩte gũcaria iki arume kwina mbu kiume itumiuge mombairo yaku ikanjia gũthomwo nĩ awandĩkĩte communication ciaku igatambota gwaku yarĩ borithi wanyothi na nũũ wakũmunia nũũ waendithi nũũ na wamaria ciũria tabote ũkanyia kwĩnja ta waikania wetũmire kwa ngoma iyerero Ngai Baba Sabu ukinywa musuba ndukinywa na thayo nĩ nyina wa Mwangi kũrathimo mĩrongo mĩingĩ agĩkũria kaithe wa Mwangi rĩu ũrĩraraga kĩrabu naguo mwĩrĩ waku ndũngĩgĩa na rĩũa tondũ gwaku mũtumia kũigĩte maica mathia ĩrĩte noraga nĩ kũrĩa kĩũgaga mĩrũthi ndekamĩrĩe arume kwina mbu kiume itumiuge mutumia waku wa mũhiki atarĩ ona kĩndũ ndokire na kĩndũ tiga gathandũkũ kanguo ciake na raba na watoro cira timũgayane indo na cira gatuo timũkoina na indo ciaku kerĩ kĩgiria kĩa mũrimũ wa cukari arume ngoria nĩ kĩrĩkũ the John D. Matthew rũbũrũtha kamũno makĩrĩrwo ĩtagwo arume kwĩna mbuma itomiuge nĩ ũndũ wa maũndũ mene because is thaa kenda ya ndagĩka 18 rĩu rĩrariũka tũkũhũthĩra theno kana tũhũthĩre rĩa kwĩng'ang'a tũgũthiĩ tũgĩcitukanagia ci ciothe nĩgetha tuone nĩ ĩrĩkũ ĩgũkorwo ona ĩrĩa rauga ĩna 17 bata nĩ cigathakĩra hau ũguo ĩno nĩyo ĩkĩrĩ ĩno nĩyo weuga yake ĩtigĩtie ndagĩka igĩrĩ hau kompiuta-inĩ ta rũrĩa ruga nĩ gacigana ĩno yagũrũka Take mehutia thaisi. Au mehutio nawe hano uguo. No mehutia hano uguo. Tukigeria kisha kachizi. Oh. No yo weno tukuhuthagira haha it is all the same. All the same. Katuga ciothe tuge ni undu umwe. Tukuiganania ciothe tuone ni ku tondu ino neno ri. Ciratwara no undu umwe koguo mundu uria na weri ire kuona guku. Na kiore tondu igutigetie igire na ke abatha igutigetie imwe. Turi kaka subtract to the nearest 10. Kwaja no setaga tha ici. Ni Gordon. Ya Gordon ihorire tene. Cia thimu yakwa ina 21 ya thimu. Ona yakwa ibere higo ciothe tondu ni njeragirwo. Yakwa ina 18. Kaina 18. Yakwa ni mr ndagika inya mbere. 4 minutes. Koguo hindira ina 21 minus ndagia inya kana ithatu. Yakwa ni 10 mbere nginya aramu. Tukiuge cigutire basi tukiuge tha ya mundu. Utire tha ya mundu. Tukorora riwa.
tugucoka tene tukarorerio tugucoka tene tukarorerio yes na ndege makire mitambo-ini muno Joy asante wanasema wako fit tena sana metereire mundu gitwo father by the way matire twarie tutire na kire ithu na ya time andu matire gatuma tutiriko no before tucokete gwi father to no tunye tucoke na tukumuheo tutekwaria ri no wega tobe tumamenyithie maundu 1 2 3 kuja nayo tatare uno nginya ngithie taru no na father ria atarie wega haha horogie andu kwenda na wika maundu 1 2 3 ri ukamenya kwena view travel na view travel ino no igutware handu haria hothe ungienda guthi kuhurukia meciria maku that is true especially hedi raigwa ati meciria maku ni marabatara gukorwo ukienda guthi kwihurukira handu are we together yes we are yes we are up to that point yes we are and together riri view travel nda gusetanya maundu maingi uko ni tuko tukimarura twana ni atia tugiteithania hana atia hau ukire mwega riu thaiso ukire mwega asante wega no uthie Mombasa no uthie Dubai no uthie Tanzania no uthie kure guothe ukwenda guthie na view travel ni uguthie kure bururi o taravatarikana visa ni ugutwaro ni view travel kure ravatarikana gutiri handu view travel itagi utafagira thafari ginya Masai Mara iyo na Samburu na Amboseli that is true uravatara kumahurira kana mandikire kwa WhatsApp ya 0703254254 are we together yes we are 0703254254 nigetha ukorwo ukiaraniria nao na njira ya thimu kana ya WhatsApp nao makore nigetha mukorwo mukiguithaniria atiri niko ku urenda magutware na nigetha ukorwo givangirwo kindu gitagwo thabarĩ njega iria igutuma uthie uhurukie meciria maku no korwo ukiherana maundu maria mothe marakugia meciria-ini kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira bas kudotangaja riria wina andu aku aria wendete muno kanindo ciaku iria wihokete ni mega igakuo na wigiririki sawa koguo no thie thabari ciaku wega na njira ya wigo winukio wega uthie wira-ini wega kanindo ciaku ikuo wega tondu akuona njira ya wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki tondu ni huthu muno makiria kwigwatira wigo thiini wa thimu yaku amura guthuka haria ha Play Store na kana thiini wa App Store ikana hiyo gitume kiugo wigo kuri 20425 nawe ukuo no shaba wigo let's go Jitagwo MC kama warugai wa tita kogoroka titatia na ndathikira tabarira ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira no ririkane twina mbeca cia Mpesa maisha ithaa-ini riothe no wihotanire ciringi 10,000 50,000 100,000 ona no wihotanire 300,000 kando na 1.5 million each and every Saturday githtigwa urabatara kuhura star 272 star 1 hash are we together yes we are star 272 star 1 hash nigetha ukorwo ukigira muvango-ini mwega muno makiria wa Mpesa maisha orikana netukine BCLB license number 199 orikana ndobati guthaka ikondo kinyetie miaka 18 akana wigiririki ciothe no cigukuire meciria njitagwo Bote wa Njogu na ni nyendete show ya kuihuria irerehagwo ni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira kuihuria mugatinda muri akenu atia urakioka na guku uguo tena kuona father kumuona I profile anegi murehe ndena kumuona wega nigetha ukimurehe ri kwambati kama microphone gona ndogo kana haria anyita ginya metho ogo kana guku ni haria urathio kinjuragira unanipotelea sana jo okay ni muthe ndona ni wake ndeto cia father nike ngwire by the way ni ndarehe mugeni ngona wikini uguo are you going through something not really why you okay yes very ni kana ukiria na horore father wega yes I am kana no gifatarira riri mundu gukwarangiria na ndira muthe ginya ni uraikia mbuthe muno we gwiruragira kuo rutera kugatena bote ndwaragia tete ndwaragia reto ithaka no kuina ndwainaga ni haria riri hendogire horo andu kumenyana ndatarajikarite nae mwaka mugima no ngi diku ikiria wendete ndumenyekaga wiri ukanete yo hujurikani na ginya ndu ni masoka online maraigua fatha ni eso na to na wega tukiatiriri kamira demucoketie ndirona na kure gwake ni akuingirite na kirado ma akire thiini wa mitambo muno ako live pia ngwonete fatha Robert kede mwethe na nyoka vinya mwendete muno nyoka wakata she going through something mundu angedafa kwa riu wada kuga ati ali tondu ndio icio haha wada kuga ati tondu mundu enda father na akone agire rodu no nginyo ko ndu kuongerera knowledge ugasira na ndu mena knowledge netha magutagiria mase blessings mwana wa kuria kwa father arauga tuned to press on
Kinywa Kinyozi wa Boy Father, Amur Queen, ona kiuma kwa kuga father ni watu twara wega muno makiria. Na riu father mundu ataru for example maigira ingi kuko online Mr. Mane igira kure mona Facebook ya Inoro Stadu gamati kwedaga horo iginganga muno ona ithu tiredo umuthi ni turorwo Jose Kamuranga acheni kuongea tunataka father Recho Jenga salimia shirika FB tuekuona ithwe Mashiz Wish salimia Jomo huyo father ni fire si fire Jimmy Ken ndamuona na turondero mundu witagwo wake gie kali namuna gira ciothe umuthi onenda yakwa in case yake rege tutirenda kumiss onake anyamu itembe father riu tereke nyambe gulika mwe tondu topic ino turathi nayo mundu taru angenda ukuona ri for example mundu angifatara ena kaundu fani tifani kaundu karamugia ri afati gugwetha atia riu TikTok kana ni Facebook kana guthie gatia mundu angenda kunyona na korwo no ende twaranirie nake taru he mundu wahurira ndina haha sorry to say ndagakone aranjigua hari ari aje arenda kwiita ndamwira mbere ya wiitite wambe uke ndina haha thi na twari akiriko thaa 11 tutugane nake thika kuguo mundu angenda kunyona kana angenda kujariria no anyitire na namba yakwa 0728933101 kifogo mugwanja igire inyanya kenda ithatu ithatu imwe kifogo imwe kana thia hau TikTok wandike ndomiriri yaku uthie WhatsApp kana merona ritore TikTok Facebook Father Robert ka TikTok ni Father Robert Facebook ni Father Robert na ritore ingi hau ena Facebook ya Robert Gathuru ona TikTok ena page ya Father Robert but zile common ni Father Robert ona wathie YouTube thia wandike Father Robert wata ukoroka undu ge guguteithia na ka guguteithia mu ga guteithia hindi imwe ni kare guteithia andu matige kuhurira merode mitambo-ini dina kiheana muhure oro riu that is true muhure ndakiuma au maguko mitambo-ini good tuzoke hara topic ni Father tumohoro wigikwariria yuthi witikio na relationship na ruha hena muiritu wa hika na hika akora tiuri arerigireire what will happen tareu undu mwe ngoretwo ngimera ni tondu wahika uhika wena expectation inene muno wiciragia tondu wahika urikomaga rira iguru gitara-ini ta nyoni wiciragia tondu ni wahika maybe uririaga nyamo hwaine no ngwirire ngena thekaga muno andu acio magika uhiki tondu the following day kana hwaini ucio kwena uturo ambagiriria gucenjia hau na hinda twitaga masking hindi ria twi thiini wa courtship tukoragwo twikirite mask ni kuga atiriri dukoragwo kimenya he kaundu gakwa hithite itarakaiga ndumenyaga mundu ni arathua uthia kumenyera nyumba ona he muindo watuinire rwimbo mathire honeymoon akirwo ni agwa demu nake akiuga ti demu agwire ni kururuma etarurumaga tondu he kaundu utamenyaga ka mundu ukamumenya ria mukaingira twakinya nyumba niguo kamenya ni ndakaraga twakinya nyumba niguo kamenya ni ngorotaga twakinya nyumba niguo kamenya ndari boca ni thebeaga yani tu maundu tu twi thiini umenyaga hindi ya mwikarania na mundu kwa hindi wathi thiini wa muciiri niguo ambagia kurealize warealize ri mundu ti kuma imaga muciiri nyumba ngiingira nyoka ti nyumba tumomoraga ka tugacina ni nyoka twethaga twike atia turage kwa kaundu kau kaingiraga thiini wa marriage ukaigua to kuma nja wa to kuhera kihiko-ini kiu ndigukienda ona wanaigua ciarito makiuga ndikenjerwo mbui guku na njagwo ciothe cia kundu guothe na igathira ari o kuu ugakora no nginya wambe wiurie ni kaundu kariku gaka kaingirire ukambia gukarimira nigetha ukeherie kugo toingira thiini wa kihiko ri kihiko na banjiraga andu ni kujituma ni ile hali ya kujituma proactive be proactive thiini wa marriage watuika proactive ri ni ho menyaga ati ni gwituma ndiretuma gwika kaundu extraordinary ndugeke kaundu o kamwe njiraga andu hindi ya twana turaina kanitha ndika kwanyitwa ni turugama haria mbere makaina ikinya kana karia kahetagia ikinya ni kanutikaga muno kuri andu aria angi no tu turaina ikinya rimwe ndungitumenya to turatwara no karia kahetiri ikinya ni kamenyekaga kugo kihiko kiria kihetagia ikinya ri nikio kimenyekaga muno ukaigwa ukirwo kwangania ni gwathukire ikotaigwa ku nobu ngania ona matiaganireirwo ona matihanaine na ngamera atiriri wahika kundu wakora mathaini ru no matumia mathura-ine muno na ndiramerire we muiritu wahika we mathaini ru wi kuria ithe na murio mangenyitana inyuere murioki
ikaniro wamenya oguo ere ni aguka mukure jomo mangenyitana na ithe jomo ekuingata muka na ithe ingate muka na iguo ni mamu wao mathie merane riu mwike atia uma na nikio koraga ati na wairetu ri muiretu na nyina makome kindu giki kimwe joe yua mathangi ukagwaku ndakora megukoma urire mugukoma nake ruri haria mukomaga na muthe pio na ndari no horo na mukahuranaga high five kuhana atia mwari wakwa iyo na thoguo hanaga uguo tondu muiretu na nyina makome kindu giki makome kindu kimwe kuguo ri muci urio wahika ri no nginya umenye kwina mundu wakora na mutumia ucio wakora ri ena uiru ena karoho kangi yes ni arakeneire muno hiki-ine no ni ugukora to changes to ni arehaga cukari kilo riu menye ndegucoka kurehe aramba guka kwa nyina ni kwara ya githeri makarangia riu menye muthuri ari ukaga direct gwake muciari ucio ni egukena hapana na ni hot ginya aciari haroka tukamaingiria tukamera atiriri manake wahikania ri igakaire tukauka gwaku na thayo kende muno makiria tondu na ciaku okorwo itihikite ri tihigo maigireire no megukora mathii mageke atia mathii mahike angiko ni ukenda muiretu waku ahike muciĩ mwega akore mathainiro mwega nawe be a good mathainiro wekaire tugakageka atia otherwise ona uri muthaka atia ona mwega atia ndungihikio ni muruguo aikoro ndungihikio ni muruguo ri ndukihe your son that chance ya kwenda mutumia ucio ahikire na we ni wendirwo haku ni baba na gutwara auti riu ni hinda riakwa na mutumia uriku na mutumia uyu kugwa atumia airitu amarahika tumere wathie kuhika kundu gukora some challenges uturo ndugukorwo uri smooth uguo urari honeymoon acha utoro ni ucenjagia no wacenjia ri mundu tinguo haga agathie ni gwetha kihonia kiria kiragia muci uriku no tuigatire lazima tujitume we have to be a proactive witume gwika tu maundu here and there aiko wahikio ni mundu kwina athuri nowadays anake arefio uguo utindu mareka ni ahikanirie kana ni ahikire riu wira wake ni kunyua ugwika ate we muiretu tinguo kuoha no hambie kwirutaniria ona gwe kuria mundu huragira thimu ngamira atiriri tatua muthuriguo ni akuire tatua we wandigwa tatua nduri mundu ni akui reke aga participate riria onekana riria etikira riria tekwenda tigana na no hote kurera ciana ciaku handu haku makihiko-ini no ngamera kindu giki ndugakuire kihiko-ini tondu wa kanitha tondu wi muhonoku banga norwo arari akinora banga ni ngugutemanga ihinde wa CW ihinde wa mathai ndi wa ngirodi we ugukua tuke tuguthike na tukuinire thie na wega na nyue ndubia ni to nyua ndubia na nyinuke no woragwo niki woragwo ni tondu ndukwenda gucamba tondu wi muhonoku na ho no turaiga atiri uhoro wa uhonokio wori muri tutige angiko kihiko ni giatwika violence tafadhali kiuraruga no ko ti violence tondu na ngai ari iguru ni oi ti kihiko wegeragia ti muci wegeragia kindiria hau hoya ngai hau akurathimire kihiko-ini kiriku no kiagia haro tafadhali uka hindo twera muthuri kana mutumia both of them tondu haria athuri marara makinorerwo banga both of them aiko no wagithio thayo ri riu ri matumia matakiri 12 tarutwa Jesu ati ucio athie ndukuona ungi koguo ri ndugetikire gukua ni stress ndugetikire gukua ni mathina in name ya marriage tareke ngwire andu a mekanitha-ini ahunjia ta ithui na athuri a kanitha na madikoni magiitwo muno ni atumia no ndekwenda kwaria kanitha mutumia aithi kanitha rucio arugame ige na hoe kamweke ka uira mwathani agocwo ni hwae huritwo pio rimwe rutaga mugambo ta muthuri kahura metha pa ona nduma na uru muthuri ni mugambo actually no wahorera hau ta Jesu uhoreire hau ati ona ungikinya nyanya ndingikua ugukua na no tige agikwa ati na kuu koguo riu tuge ati for example mutumia ndabati kana kamwiritu aingira thini wa kihiko mbeũ njithi ndubati ati kumiriria marua tondu ni ndu wa dini kana ni ndu wa ki no twari uhoro wa violence okay as far as marriage is not violence stick in that marriage at the end aikoti muci wegeragia tondu wokite kuhika wokite ugie na muci mwega na tondu gutire na haro ri ni uraheo enough space ya kwirutira wira na moko maku by the way nowadays guti mundu tararuta wira wahika wetere ukaheo bia ni muthuri guo ukona thina muingi muno na itorera ngao child thio thome ika kaundu hika muci ucio kehika wina ikomi ya kumuhuko tia gwetagirira nginya padi no uheirwo tia gwetagirira nginya gathara mwaki no ugureirwo no do something
reke agukore ona ni guku respect tondu ndi we wina mbia ciaku no reke tareke amenye we wi ngombo we kuma irio kuma gya kuria gya kunyua no uheirwo undu ucio rangikwe gitio ugu muthe kwi mundu ngithaka nawe Joy uriku nagithie kundu gutari mbia uriku no ni nduraga tu peso na so no nginya tu encourage our girl child nigetha matuike responsible ona anakira twi nao tumere atiriri gutire kiga kiumaga hega nduragura muiretu uthio ukaguranirwo no na we no urabatara gutwara mate na harika angiko oka deno ndingihota guthie gukuraciria ri ni yaki what are you doing nikimureka nake gugu nayo gicagura ri hindi no racagura ri cagura mundu ona ne reasonable ni mundu mungikinyukia handu ndugatuike wa cagura mundu waima kiangare wathie kiahiti we okay yeah na mundu andika atiri muthoni wa Kinyanjui gava inafaa yeke marriage should be day scholar or part time ucio ni athuka nake ucio ni athuka tutingekara kehiko guo kehiko tuga ni sacred sacrament ino ikoragwo iri sacred whether nikia kwagara rugiri kana nikia mabebe-ini tate ni mwahikanirie by the way mandiko maturaga mwakoma na mundu mwatuika mwiri umwe au ni wandu moraga na nä nderirie andå we å ri å komete na andå aigana å menye tå mä rä tå rä a twä thutha waku twarä te raini å guo na må thenya wa tå karahå ka nä tå gakå gia cenjia twapikio rä u wakoma na må ndå matuä ka mwä rä o å mwe kiuratara å yå nä twina thimo citå ciao nä å ngä enda gå tå ria kä å ria SMS line itå yo nä kå rä wa Facebook live andå marauga father please wekelea point na usifiche kitu chochote thikå ici mbeå njĩthĩ makĩhikania maita maingĩ rĩ tita hiko cia thaa ici ndũngĩringithania na cia aciari aitũ ana hau gabere thaa ici nĩ ũkuona atĩ ona mũndũ akĩhikia ta rĩu nĩ ndahika for example ndahika mũthenya wa ũmũthĩ ndineterera nginya mĩeri ĩrĩ kana ndineterera what is happening what do you think is the problem ndineterera mĩeri ĩrĩ wĩke atĩa magatigana separation gũtirĩ na patient nĩ ũndũ wa expectation expectation iria tũraingĩra nacio marriage rĩ cirakorwo ci so high tariu umuthi uyu ri no hoye Njomo wa Nyathira gakari gake thie ngone muhiki handu muhiki ucio we ngari ni yao muthenya uria akaingira thiini wa marriage na ndacokia ngari ngari ria areteaga na agaikarira ri ni eka atia kugo expectation ciake ri ndarahikaga ni tondu ni anyendete arahikagira indo iria ndinacio akora indo icio ti ciakwa ni cia baba akora indo icio cia baba ri cinarwirwo ni arume angi anana kugo kugayana guku ri gwatigara kanyamu kanini muno so expectation ni ciratuma ihiko ithire na ikio gatuma njuge na njokere aiko kihiko ti violence aiko gitire na haro kindiria hau na turi na ngera nake tariu muthi uyu tunginyitana arume handu na turi arume igana turi arume 5 ni 5 Wenda kuga atia undorete kana Njomo retarako 5 tunginyitana twina indo citũ umuthi huthire Njomo atuike ni acoka thi ino ino ri tugiragira hiki na ngari citũ twathi handu mukawa Njomo oya tucabi gira mwiri haria Kareni Njomo akarehe mwiri haya aikarangite muthuri Gordon akamwira we gira mwiri haria Kamakis akarehe mwiri yani ugakora atiriri ithwe ta mbeũ njĩthĩ hindi ri omwe witũ agwa ri tutihotaga kumuinua tutihotaga kumucokia level ĩrĩa ararĩ nĩ kumu misuse ati ndikaima ngari yake nigetha yakwa mangatinde ndarĩ no ndũngĩ na gũtiĩkĩrwo atangĩhe no angũrĩre njohi ya 20 no tũrĩe nyama mbũri na arĩhe no ndangĩhe ciringi 1000 ngahe ciana gwakwa mũciĩ na nĩkĩo ũrakora atĩa marriage ici cia break andũ makaiga atĩrĩrĩ you know mũndũ okaga mũciĩ mũrĩu gũtirĩ tokaĩ mũrĩu no nĩ kũgũre ukaigua ũria atĩrĩ kaĩ we gũtarĩ hĩndĩ ũgũranagĩra you know nao nĩma mũndũ nĩ kũgũre wagũragĩrwo tondu nake ngoma akoragwo aikarĩte ũguo ndĩrũgona andũ mũndũ arakenerwo nĩ ngoma ikahũra hĩ ukaigua kanda ya mwĩra hĩ mani hwaĩ ũrageririe kĩhiki kĩu mama niĩ ndiona tũngĩhotana nakĩo mane ndĩragũtambũrire yani nĩ ndũra igana ũramũtambũrire yani nginya ngoma hĩndĩ ĩrĩa ũragwa irima hĩndĩ ĩrĩa ũrakua ngoma nĩ aragũkenerera so it is upon we tumetaga atia ithuĩ yuthi twĩtĩkĩre kũinuana hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ aragwa rĩ tiga gũkenerera kĩhiko kĩu gĩgĩthira how can I come in hote kũrania atĩrĩ kĩhiko gĩkĩ kĩragwa nĩkĩ tũgũkũinua atĩa nĩgetha marriage ĩno yaku ndĩgathire anjira wakwa nĩ wa mũnyota na nĩarĩmire ndagũthire ngĩnoga kuhura kana maina wa LD wauga
wakwa ni wa munyota uraria ni Maina wa LD arauga riu wakwa ri mutumia wake wakwa ni wa munyota na ni aremire ndaguthire nginoga no umenye ndokite gwaku ya munyota no nginya ko he kamuberethi wahingũrĩire karĩa gatumire akinya hau ha kũnyua no nginya yũria atĩrĩrĩ kaũndũ gaka kaingĩra gwitũ kwaga communication kaũndũ gaka kaingĩra mũndũ nĩ ambia kũmbana kana nĩ ambia kũmbwo am I participating thĩinĩ wa kaũndũ gaka nĩ kamũrango karĩkũ gaka wahingũrire kamũri to that point sure yeah mundu witagwo Ida Nyams father mundu abati kuoya kahinda kaigana atia niguo amenye mundu wake mbere ahikitie kana ahikite gutikoragwo na ihinda tungiuga specific to no tumenyane nayo muthi na kwa we niwe Ngai erite na and it is done kuri andu maigaga miaka 2 mieri 6 but time does not matter what matters it is about you too na iriko iria mwaria na ndimwire tungikagia mweke mithenya itanagikuo ko rigo gikua ndario ne turuka tuthome horo wa kirumi ni kuri kirumi kia mwendwa na riho tugire atiri hindio mwakoma na mundu ri mwashare one spirit kwina mundu akomete na andu kadhaa atanahikania andu acio magitiga mamuruma mundu ucio natura ageragia kihiko haita waingia usurure okay gitikaingira tondu kwe maroho mamwiraga wathie kwengania those spirits kabia ko fight because the moment mwakoma na mundu matuika mwiri umwe koguo ni wega kumenya uguo gutire time limit it is about you too haya hena muduga hapo kwa expectation mtuweke TikTok gitao na Gordon tufanye challenge hiyo ndio expectation iri kwa uhikagira mundu ndo expectation taru gatumana ukiogirwo wita muhiki wakwa na ngari ya Gordon by the way kaba guikara singo tondo ici hikoma anu wanjiru muiruri gutire kindu ta kiu gutire single life I respect single mothers na ni moyo guo na ndi matugagiria tondu makoragwo in fact mundu atuika single ni kwenda ni gwikora ikoraga no atuika single na no kuri ire tume ahenio megatu mena masters cia kuhenio wahenirio kana ka mbere ni kada etiga ya kuheka hi megi kuhenia o hau urio wira-ini ucio rio mugi ati kwina ahenio megatu ahenio mena masters ya kuhenio nginya muthio ahenagio nginya muthuri utawe magego thuri ateta marito ndoka weha ikarwa tuthuri tuthia na inihira aiga hira kanyitirwo ne burokoro etagwo buroko riu kaire tuga karero karute hira thuri kaiga hira kaire tuga tiramenya ne hira karero geke atia karute akiuga rute hira gathuri ke hakuye gukira oe kora atiriri thinu hotoro ya turatura ni muritu actually gutiri uturo singo wa ahenia gya kana ka mbere ario hau ri hagoka kanda ikamwira no wima waceke kanda gaka gakeri ni guguthomithiria o hau ari ithomithirio ri agatanaha kaheana keki gakirio ukagia mamu wao kande kaimira wandamenyaga yathire ku ario hau gugokaga the karokite gwa kabarara-ini ya kwao akamwira twana twiri ndingiremwo ai twiri na akarehe mutupiu ari ha kwanja na biru sausage guita no hari anduke kahingurwo uguo ara wa renge akaimira yani wina ciana ithatu na gutire gaithe nongi ciana ni 4 na gutire gaithe nongi na kuri ungi nake ena ciana 5 ciothe ni cithe omwe na gutire agiagira kwa muthuri ja sio gutia tuothe agiragira kwao none twaithe uyu sino urauga mena degree ne twaithe omwe ya kuhenio mundu witagwo smart girl nje father ni poa kuona kuonana yo dikuria tukuria tuku ni ngurio tuku yo ni otuku tukuria sohi mena dagitari by the way niki kiracungiri hiko nyingi thiku ici andu kwaganira itio Joy niki utaroria kiuri giakwa ni ndoria Jose Kamuranga ni ndoria thaici Joy niki kiracungiriria hiko thiko ici andu ingi kwaganira itio maraganira nondu kigo ni kiu expectation to ni ura expect maundu maingi tondu kira gitio kiumaga ku no fatie kuheana gitio gitio ni two-way traffic love is all about two-way traffic gutire mundu tangitwara ungi out tutikae kuga ati muthuri no ngitwara out muthuri no atwarwo ni mutumia out mutumia no atwarwo ni muthuri out ona Valentine ya kinya guti mundu tangigurirwo ngikiheo ni tuthie kuigirira boy child murigo ati boy child no ri no engigutwara out
no ngikugurira gift cia birthday we ndungimugurira ka fix umurehere safi we mutumia mwire ni ndakurehera gaka so itio cionekaga hindi iria twamba ithue enyewe twendana it is all about the love wow uria twendaine niwe tutwaraga to the next level ya mundu wendete ndungimunyararithia by the way kuri andu marumaga atumia ao kuri andu mathiaga kwarira atumia ao kuri mathaini ru kuri andu mathiaga kwarira atumia ao kuri na andu na kubara which is so bad tiga kwarira mutumia waku kuri andu aria angi na njira ya kumweithia gitio ni kumenya twahitania ni nie nawe twarie wow yeah Joy tafadhali kiuria iki ni kiurio maita maingi muno ndroria is age a determinant in a relationship no that a big no that a big no na njiraga andu kakai tutari na etagwa te kimwana kinini kia miaka 16 kiari gia gwitu kiahikirio mutumia wale wa miaka bogua tiga bogua kingi no tarora ta age ya bogua those people adoze maikarite wega muno kwe mundu nginyonaga we handu mitandao-ini na akahikitio mundu mukurangu no kona andu acio ni ikaru wega so age does not matter fata ni wendo no ria mukuiguana fata cokera namba yaku 0728933101 0728933101 ni Sara bwanangu alitumwa na shoshe yake na mama yake then mamake akanifukuza na paswa kufanya nini atakiri soso wanyu akuhikitie uretekera niki kuingatwo ni soso wanyu atakihikanagia wahikirio ni muthuri waku thie mwarie na muthuri tigana soso na soso oka gukwira ume umire guku ndiraima wetha wakorire gwe gwake kuu ni gwaku mwatu akuma mume nywere yes koro muthuri niwe matumwo ni soso na mamu wao mamuigate soso arakira ku muthuri tutigio muthuri na gathena kanene kiu ni kiugo sorry Oze muthuri muritu ungitumwa ate ni soso wanyu riu ri we soso gutumanite ri mukomage na muruguo we mami gutumanite ngaigate mutumia hwaine guka gukoma gwaku unjogokere we no we cannot tutingitekeria kira kiratuma soso atumane niki no nginya kwa kwina itio ciangire ha gatagati-ini angikorwo mwana uyu muthuri uyu ni marega kuiguana kana mutumia uyu ni marega kuiguana na inirose na I mean na soso na gukari we mwanake nduthie ngai gwikurathimira kundu kungi nduthie komboreka nyumba hau buroti na mwendwa waku muikareho again gwakinyire ri ni muri aragiriria ndeto cia mukaguo na aciari ataiko ni cirauma ho twayuka twari ithuothe tuikarite thi guti ndi ungithie na hau utumwo na ndiriri tu ungikona boy iyo kwina mami's boy Mommy's boy yes ginya gika kaundu ginya mukiongerera kana ga gatatu ambaga kuria nyina mami tuongerere kangi ginya kienda kugura giti ambaga kuria nyina tugure giti mami imwana mommy's boy njiraga airetu acio mahikite ni mommy boys mena thina muingi muno waigua ni oka kana ni ngari ya ruma kana umuiguaga naki athie kwa nyina nayo gathie waikara hau thie muikare hau mwarie iria mugukiaria hendo yangi agokero taima mutanagiro ni mukaguo ndukae kumahe nafasi ni monanagire na kuo nao ona mamu wao ni maragia na baba wao magutigithie Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Tago Father Robert chatuone yalega gwirite mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge muthi Ng'ang'a wa Njoroge angadai na munyako guo ni tugukiria kurora wacha niangalie machine but in case egirega tondu ndrona te kudegaithia pio ni rarega Ng'ang'a agathe mwena uri ungi Ng'ang'a kiria gwika aguthomera mwena uri ungi tondu ndrona ni rarega pio machine ni regirio muthi ni atuguithia pio in case egirega pio wewe umenya Ng'ang'a wa Njoroge ni ukana mohoro thaa 10 lakini wacha tujaribu kuangalia mashini kidogo. Nyar Okuyu Jaber Angomesh Records Irumiwa numaga hawa horanga ire maneshishi Wadegire nukiro matodonema Biare besa Umode kororo Suinegene manira maneshishi Isoteisi siya soka niririone An ultra duo Omondi Salimia Emma Jalamo Nedaiga
Nakeo Dama Mobile Spares Nasini tamu Taidame Mwidwa taidame Taidame baby taidame Taidame honey taidame Taidame my love taidame Wakuma itu Musa Jakadala Simba Nakoganire gyugane gukohea nakorea atako Otegema nire gora ya kwegete kogete ya ishuje Isuje isasi avisi ya soka nherire nemu baba wakwa Tababa ya wakwa heba ire nakatera Itine isisi ya vesi ya kahoa nesi ya Upina Salimia Emma Jalamu Titus Autoguard Insurance na Saimo Hitrain Electricals. Peter you'd heartbreak mama Dubai Okadwari Owada Peter you'd heartbreak mama Dubai Okadwari Owada. Thank you so much. Karibu gatha kamuno makiria ratukinyire wega tha akenda ina dakika 52 guko ni kwa Inoro Kenya ne kana nyamwiro 1212 then mohoro-ini maito ithare kihanda MCAs goko Nairobi kuruta mukana wakwaja kugania thairi cia kuhagura gavana Sakaja maraga kuga kuri na jama cia kuhithania ugania ugumania kigena-ini gia SHA na ciari gutetia thirikari ni kwaga kurekereria kigena gia githomo wana cienda wega thaa 10 tigarite ndagika 7 nganga wa Njoroge ne gukana mohoro macio acokia kurehere mangi maingi marirathi na mbere gukuhaririria macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Fatha nona ndagika ora ciathira guku ciathira guthira ithaa na nuthu nitugwetha time ithe tigwa na ndogi ni marori horo wigi age ki maundu macio mothe ndikana hena kaundu waigua batigaria kuga na ni ukwenda kuga nigetha nthi tukurekereria nigetha turikirite varia tondu team show ni makinyire guku tene muno sawa hena kaundu waigua watigia kuga Jebe juge kiringida kurikia nakio nikwira andu matuike attractive in the couples ala twi nao be attractive to your partner maikio yaku ni rathie kora ni be attractive
kwe partner yaku oko ne already be attractive to your husband and the guy be attractive to your girl the moment you atuika attractive mundu cio ne iguaga ne gwenda gwitanio na mundu uyu no tari ungiokaga ugakora mundu cio erikanetie hwaini hende ahikire tondu andu marahika tondu wekira certificate muhuko tikana na andu maikagia naga haha kigoti-ini thiini ariuanga marekera thogithi-ini wakora mundu tondu wagia gi certificate kiure ukaiga maundu ni uguo no reke mundu cio akora ni no inuke mucio one ta gisikia kuru wakora kore muiritu maginya mukiria kirite mastoki ni mundu weige wega be attractive be presentable ona we ku mucie gota ukora mundu na nyondo ndohete asireketio uguo sometimes ugakora makuo maria mundu kirite uri erikanetie reke mundu uyu wokari one kindu akora dirikanaga one time kuria Nyeri he muthuri ndonire ngika a certain research aimire stage ya rugongoma akiuma kaire thutha aikaima thutha kiria tomiro aikinya stage ya kianda nokanjurie niki nie ndekaga akoya kange kambataga kiambatania nako ni kindu atonaga mucie niki aima thutha niki athi wika atia reke mundu uyu kindu kiu arona na ku farari akione mucie hioka ku nyumba ukahiuka uguo kirite uguo tari uko mutiri na twana uguo aciaritwo nigetha one tondu muthuri ne kuona mutumia ne kuigua makanika uromera he mundu ahituka winjaga mutumia hau aguthagwo ni ngia na guku rungu agicuthiriria tondu maitho kana mundu rumiombetwe wa gwika atia wa kuona reke tuone kindu kiega twakinya nyumba. Thank you so much. Mundu agenda gukuona watura ni TikTok, Facebook retwa. Mundu agenda kunyora TikTok ni Father Robert, Facebook ni Father Robert, namba ya thimu ni 0728933101. Ndio na andu ingi manjira ngugeithie twajo yari mukuru weini Bethi wa Ngari ona mami yanjira ngugeithie andumira message ndari gwandikirwo no. Ndageithika muno. Wanjira ari haria Gatanga. Ekula Gatanga. Na Father Solomon yari haria Keno. Emageithike muno. Twakera muno ndwa gutucera guku kwa Inoro. Na ithue twacokia ngatho na turamenya twagwitona rucio no ugoka. Thank you so much ndu waguka. Thank you. Etagwo Father Robert wona wa mwetha kuri muru wa TikTok ni ukumuona wona wa share kuri muru wa Facebook Father Robert ni tuginya namba yake ya thimu gitawa thire na kuri ngai mwathani. Tawa inukire. Gitawa mero ni turikiririe tafari. Ronora. Enjoy. Hi. Kwega. Ni tothoma kuigana. Ni tothoma view kuigana. Thank you Father Robert. Na ona mundu othe ma Facebook live ino FM ndamucokeria ngatho na njira ya mwanya na YouTube. Ona mundu wa TikTok no turacemani nao. Mundu ngienda gucokera githomo kiu gia Father. Ndamutware ndina clips da tini na da post ku TikTok ya ino FM. Na thengi muno ni njita gitawa Melon wa digital. Thank you Tash. Bas tirutaga jaro ciuno muthenya ukiri muthenya ni wa Wednesday wedo Wednesday. Ndainoka kuria gwitu Dubeli jitagwo Father Edward. Thank you gatho cia mwanya muno makire na mundu witagwo Babani Mo akahuku pia yeye ni ndwacu. Poa sana. Airutie na uru. Tumeingia naitwa kiona nginya Father ni akire guku mena Father uyu ungi wa kuria miguta. Father Gitema wa miguta ari. Orire seminary. Dorire niki? Orire seminary. Niki? Weli gitumi ndi kumenya no ni njwe ni worire. Wewe mabala maigana na mamiguta. Ni makugwetaga. Ni orire mwanake. Moka. Lakini tumekuja no mutungate na capacity ingi nyingi. Exactly. Karibu. Asante. Ona yari ale sister. Oye ujoy. Ona muzika ugekunurwa bypass. Udasokire. Hey. Yamaheka. Wiruti mwega kwaria mandu teithagia. Mundu wa wiru ndegunaga. Wiruti mwega kwaria mandu teithagia. Mundu wa wiru ndegunaga. Mundu wa wiru akiretwa ni murogi. Mundu wa wiru eyo no haga mwene. Mundu wa wiru ono haga nginya nyina. Nyina momo ciarima Ngai. Mundu wa wiru ti mwega. Ndagora ngari wamenya nĩ ndagora. Ndwaririe mĩario mĩega. Ndagora
twani murogi mundu wa wiru eyuno haga mwene mundu wa wiru wanindire ticio ithatu kia mahenga ndakaka nyumba kiona ta ndagukira oire hoyaga koma ndakaka nyumba kiona ta ndagukira oire hoyaga koma mundu wa wiru akiritwo ni murogi mundu wa wiru eyundu haga mwene mundu wa wiru wanindire ticio ithatu wetagwo wa miruri mula chake rwetagwo wiru ti mwega aronkinya wega 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ri ni ihinda riega ria kuigua mohoro na njira ndaya thutha wa mohoro macio tukurikia mwe kwa mithina wa tabarira ya shwa ugaga tathie ubani na deube uojaine ugaga ndathie ubani mundu wa wiru akiritwo ni murogi mundu wa wiru riu ni thaa 10 twambe tuigue mohoro na njira ndaya na mundu gwitwo Ng'aci Njoroge thutha ucio tucocoe twi hamwe wabocera iguika ni mugane kuria migutano wa Babanish Jambo werie no ni ceceni ya utugi notana inoro ucio wothe uri inoro ndutugagia tuhiu isiti kuthini uria kuri nutoi inoro ucio wothe uri inoro ndutugagia tuhiu Inoro hwaine MCAs agũkũ Nairobi kũruta mũkana wa kwanjia kũngania thaĩri cia kũhagũra gavana Johnson Sakaja maraga kuga kũrĩ na njama cia kũhithania ungumania kĩgĩna-inĩ gĩa SHA na aciari gũtetia thirikari nĩ kwaga kũrekereria kĩgĩna gĩa gĩthomo kũrĩ mathukuru. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the governor of Nairobi and his deputy must start packing. And we are not threatening, we are going to do it. Kuria ruhonge rwa EACC ruingire na ihenya muno rwike uthuthuria no tuiria nigetha aria othe mahuthirite mbeca cia muingi makiria mbeca cia SHA na njira njuru makorwo magikio ngono ndathige barwari ndarihwo magana meriri ni mutungugura kana ciana nguthomithi riu koguo ni ndimuhatiririku thirikari ni menye uria irenda na. And then we have the issue of untimely release of materials. New materials have to be released, and we find that there are delays. Schools are getting the materials late. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na meane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũcirithania mũnene mũhurũku wĩra David Kenani Maraga oigĩte kũrĩ na njama cia kũhithania ungumania wa mabirioni ma mbeca mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Maraga oigĩte ministry wa ũgima wa mwĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ira nĩ ĩrathengirie mũtambo ũrĩa ũkoragwo na register ya thibitarĩ iria cikoragwo rungu rwa mũbango wa SHA. Orĩtie kamĩtĩ ya EACC gũthuthuria ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩu kĩrĩa nĩ thithino ya Kenya arĩa marengagwo magoti mao. Oigĩte nĩ kĩeha kuona kũrĩ na thibitarĩ nyingĩ cia igĩrĩra iria ciramũkĩra kĩgĩna kĩu kũhĩtũkĩra njĩra cia ngungo. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ John Kagucia arenda kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC gũthuthuria andũ arĩa moingĩmĩtie kĩgĩna kĩa ũrigitani gĩa SHA. Oigĩte nĩ gĩconoko kĩnene thibitarĩ ũmwe kĩũmbe kwamũkĩra kĩgĩna kĩingĩ makĩria ma kaunti igĩrĩ ituranĩirwo. Orĩtie EACC gũikia ngono maobitha a SHA arĩa mateithĩtie thibitarĩ icio gũkungia wara na kwĩguna na kĩgĩna kĩu gĩa SHA.
kuria ruhonge rwa EACC ruingire na ihenya muno rwike uthuthuria no tuiria nigetha aria othe mahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ makiria mbeca cia SHA na njĩra njũru makorwo magĩikio ngono na mbeca icio ikorwo igĩcokio. Ũhoro wa thibitarĩ imwe gũtuĩka atĩ nĩ hetwo mbeca nyingĩ gũkĩra kaunti igĩrĩ ikombainĩtwo nĩ ũhoro wĩna kĩeha na nĩ ũratũma andũ a Kenya mage imani na process ĩno ya SHA na kuona atĩ ĩno rũhonge rwa SHA no ta ku defraud a Kenya rukoya mbeca ciao iria mararĩha na thigino nene makĩria na ingĩ ao matirakorwo makĩheo services igacoka igatuĩka scandal ya kũtongia na kũnoria andũ amwe arĩa marĩ well connected thĩinĩ wa thirikari. Ũguo nĩ tũroria EACC matigeterere ũhoro ũyũ marerwo atĩ nĩ magaikio njegeke-inĩ ya president atĩ nĩgetha mekage ũthuthuria. Thaa ici nĩ kũroneka wega harĩa mathĩna marĩ nĩ mathiĩ meke ũthuthuria na moikinya ihinda rĩrĩ gũtathiĩte makĩria. Kagucia na Maraga marĩtie thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kuga thirikari ĩrarĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 10.3 cia SHA thutha wa thibitarĩ imwe kũheana mathabu ma ngungo. Ajumbe bunge-inĩ ya gũkũ Nairobi moigĩte ica ikuhĩ nĩ mekwambia mũbango wa kũngania thaĩri cia kũhagũra Gavana Johnson Sakaja. Ajumbe acio maratetia Sakaja makiuga nĩ aremetwo gũtangĩkĩra maũndũ ma kĩmũthingi marĩa marahutia mũikari wa gũkũ Nairobi. Meranĩire kũhagũra Sakaja hamwe na mũnini wake Njoroge Mũciri makiuga nĩ maregire gũthikĩrĩria na gũtuithania makaya mao marĩ ta ajumbe 96 harĩ igana rĩa 24 nĩyo maima thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa wakinyanĩria mwerekera ũcio. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the governor of Nairobi and his deputy must start packing. And we are not threatening, we are going to do it. It will start very soon and all members are coordinated and we believe that by next week we'll be having a retreat on the same. Today what we had here was about 96 and over members who attended Kamukunji. Remember this assembly has 122 members. So therefore we are over and above the numbers that are needed to impeach both the governor and the deputy. The collection of the signatures will go on as long as it is the speaker who has called the retreat. Members are free now to correct the signatures there. It is not the work of the speaker to collect the signatures, but the motion can be initiated by a member of this assembly. Yes, we are. We are ready like yesterday. I wish this resolution, we made it 3 or 4 weeks ago. We would be very far. If it means calling for a special sitting to deal with this specific agenda, we are ready to, and we are asking the speaker to call for that special sitting. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ mekĩrĩire nganja meharĩrĩria marĩa marakinyanĩrio ma kũhĩmbĩria gũtuĩka arĩa junior school gũthia senior school mwaka ũkĩte. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Nati moigĩte thukuru nyingĩ matũũra-inĩ itirĩ na indo cia kĩmũthingi cia kũhĩmbĩria mathomo syllabus-inĩ ya senior school. Maya maroka rĩrĩ rĩa mabuku gũkũ Nairobi macakaĩte wagi wa aciari aingĩ arĩa maragũra mabuku macio na mũno makĩria ma revision marĩa magũragwo mũno tamu-inĩ ĩno ya gatatũ torĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Mathukuru magicokereria ni undu wa tamu ya gatatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 meharĩria ma igeranio cia kĩbũrũri namo mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a makĩria kũrĩ arutwo a grade ya 9 na arĩa mareharĩria gũkaingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩonekana gũtetia meharĩria marĩa thirikari ĩrakinyanĩria mwerekera-inĩ wa ituĩka rĩa gĩthomo kuma grade ya 9 nginyagia grade ya 10. Michael Ndung'u-Muna nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa NAT. Twina mathina maingĩ mũno na ngo yugo tũteithia tukĩhota kũmaruga ona funding ya thukuru na igakorwo hena ũtingiaru wa gũkorwo atĩ gĩthomo kĩu na gĩkĩega nĩ kĩna maũndũ kĩna mageca. Nĩ uge wa mũkĩrĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa NAT Patrick Karenga Mũnũhe akiuga kũrĩ na ũhotekeku wa arutwo gũgekora kĩagago-inĩ kĩa ituĩka rĩrĩ thirikari ĩngĩaga gũkinyanĩria meharĩria makĩria ma mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgakinyanĩrio.
tondu hindi wengi turakaga ciana nyingi ukaigua ciana ngiri ciganona itinahota kuona handu ingithomera. Ihinda riri turoiga imwe mwana wothe no nginya agĩe na kanya haria gutonya. Kuongenda kuga othe aya makiuga kuri bata thirikari ikirire ona gukinyaniria igai makiria kuri mathukuru niguo mutaratara uyu ndukanagumirwo ni mihinga oro yothe. Maundu maria marenda gwikwo nigetha ciana imakore igika ikioya mathomo maya ma pathway iria moyari marenda ona capitation nene gukira irari nirari kuori na ona ndiroka yothe ona ndiukoretwo igiuka taru ya last term ndiukite yothe ya tamu ni hindi rero ni guka maheanite ndeto eno riri mihango ya gucokereria mathukuru ethiete na mbere na kunyita thinga hendi ya mabuku gatagati-ini ka mucii wa Nairobi makiuga na thengi ya moritu ma muturire namba ya aguri ya mabuku aria marakinya matuka-ini mao maragura mabuku kwa unini ma guteithiriria arutwo gucokera mathomo kana nimo revision. Tago Everin kuma duka-ini ya wendia wa mabuku Fine Rate Bookshop na aciari no marathie na mbere na guka na tugacokia ngatho. Njitagwo Ng'ang'a kuma kambuni ya wendia wa mabuku ya Target Educational Publisher. Tamu ino ya gatatu ikoragwo muno ku planners na kuma familiarize na igeranio iria megwika cia national exam, kigeranio gia KPSEA kia grade 6 na kigeranio kia KJSEA. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Jogona. Na waciari mathiete na mbere kwatiririo ni ngarama ndito ya muturire riri maracokia ciana ciao mathukuru ni undu wa tamu ya gatatu na gicigo-ini kia Moro kuria kaunti-ini ya Naikuru. Aciari moigite ciana irakinya thukuru ihũrũrĩtwo na muciigire bithi oro riri thirikari iraneire githomo gitari marihi morotete thirikari ni kumahenia makiuga ndiratuma mbeca kuri mathukuru undu uria urahenga mihango mingi ya mathomo toria mwandiki witu Joel Kimani wa Jogona aratumenyithia. Makiaria mari mwena wa Mucorwe Moro aciari aria maracokia ciana ciao mathukuru-ini matariirie uritu wa kibeca uria mari naguo riri mihango ya kuhingurwo kwa mathukuru inyitithitio thinga. Ndire mukenu ni undu wa back to school ino tondu ciana irahingurire cukuru na ndagika ino ni aingate cukuru fees ithiete iguru turerwo githomo ni gia tuhu na tugicagura na tukenete na riu tutiri akenu ona hanini ndathige barwari ndarihwo magana meriri ni mutungugura kana ciana nguthomithi riu koguo ni ndimuhatiririku thirikari ni menye uria irenda na shule imefunguliwa lakini pesa ziko juu, fees iko juu, kazi hakuna. Sasa tunakuja hapa Mojorwe tunafungua biashara lakini hatufanyi kazi, tunakaa tu. Saa jioni tukirudi tunarudi bila pesa, hata tunauliza sukari hakuna. Maugite kwambatira gwa thogora wa muturire ni kumahatiriirie na njira nene makienda thirikari kurekereria kigina kia mathomo kuri mathukuru na oho imurike weru mutaratara wa githomo bururi-ini kuona ni ukoretwo ukihinyiriria aciari na njira nene. Nie tanie ndokeire kurihira ciana thukuru ithatu ndarihio ngiri 25 na thukuru twerirwo ni bure. Riu ndarigwo atiriri mutungugura kana ni ciana nguthomithia ningi thirikari iuga thukuru ri ciana ithi ithome mwana ingatwo no wao ni wa muciari. Riu ngona ndi muhinyiririku tuhinyiririkite muno turagurithio nginya mabuku nginya ma guthoma kwaca mwana arohitia andike hanini uguo ni ibuku ringi rieru ugetwo wi muciari ukaigua uri andikirwo ngirina ukariha mabuku na twiragwo nginya ni matuhu mbeca gutire tondu na ibarua cina thina ndeke no turaria nginya gibarua giki ona warihwo magana macio meri gitironeka na warihwo magana macio meri mutu twerirwo kwaca ni muguu nginya mutu ni magana meri na oho no moritie arutani anene a mathukuru kumakiririria kwa ihinda niguo makorwo makiigania mbeca ciothe cia bithi kuona arutwo aingi aria matarikitie kuriha bithi marakinya thukuru-ini na gucoka gutumwo micii-ini yao niguo aciari makorwo makiriha thirĩ wothe uria mari naguo. Hata leo watoto walifukuzwa, nilikuta watoto wakiwa njiani, hata mimi naona watoto wangu walifukuzwa. Sasa nikasema sasa sitapata pesa ya kulipa hiyo school fees, sasa nitatoa wapi? Hata nikirudi kwa nyumbani hapo ndaenda nikae tu bila pesa. Maugite ihinda-ini riri githomo nikigite na goro na njira nene ndeto iria ikoretwo ikihinyiriria aciari aingi handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mwena wa Mucorwe Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani
wa Njogona. Na mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ moritũ marĩa matuĩkĩte kĩremithia gũkinyanĩria na njĩra ĩgwete wagi wa mabuku marĩa mendekithĩtio, mathukuru kwaga hinya wa thitima na mĩtambo ya kompyuta arĩ nĩ hamwe na moritũ marĩa marahinga mũtaratara ũcio wa CBE. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nake nĩwe ũramũrĩka ndeto ĩno na kinyi. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirie kũharĩrĩria athomi na mabataro ngũrani ma thoko ya mawĩra mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere harĩa gĩthomo kĩraroragwo na ũcindani wa mabuku. Anyiti itemi makiuga ũrĩ na mweke mũnene wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana. Elizabeth Kitu ni mtaalamu wa githomo gĩa CBE. Shule nyingi kule mashinani hakuna stima kule kwa sababu bado hakuna yale maendeleo ambayo tuko nayo kama huku Nairobi na mijini tofauti tofauti. Kwa hivyo wale wanafunzi wanakosa usawa katika kutumia vifaa vya kidijitali. Kwa mfano kama ungependa kutumia kompyuta ama ungependa kutumia simu, zile simu hata haziko, kompyuta pia haziko. Thukuru-inĩ wa Cornerstone mwena wa Zimmerman anyiti itemi maugĩte ona kũrĩ ũguo mũtaratara ũyũ ndũrĩ ũratuĩka wa gũkinyanĩria igana kwa igana mwagi wa mabuku na thitima mathukuru-inĩ marĩa marĩ icagi-inĩ nĩ ũtuĩkĩte mũhĩnga wa gũkinyanĩria na njĩra ĩgwete kũrĩ athomi othe. And then we have the issue of untimely release of materials. New materials have to be released, and we find that there are delays. Schools are getting the materials late. CBE gũkuruhania nginyagia ngirigaca thĩinĩ wayo nĩ ũndũ wĩrĩkanĩte ũthundũrĩte mwĩhoko wa arĩmi a rũciũ ta Stephanie Wanjiru ũrĩa ũkoretwo na tabarĩra ya kũrĩithia mbũkũ thukuru-inĩ ũyũ agĩtarĩria. We need to learn about our natural environment, taking care of them, because some people they take advantage of these things and they just take them and slaughter them just for money. Sisi tunataka waelewe ya kwamba hata wakitoka shule si lazima wangoje kuajiriwa. Wakikuwa na mahali kidogo wanaweza wakafuga wanyama hawa sungura ama kuku na wapate pesa yao kila siku, wakuwe na self sustenance. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi ya rĩu maroria ministry ya gĩthomo na thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩtigarĩte. Changamoto moja kuu ambayo wale wanafunzi nahisi kuwa hawajakuwa na uwezo wa kusawazika kama wale wengine ambao wako huku Nairobi, kwa maana sisi kama shule tatizo hilo tumeweza kuliangazia, kwa maana kila mwanafunzi huwa anapata nafasi ya kutumia kompyuta yake peke yake katika kufanya ule uchunguzi ama kujifunza zaidi kule mtandaoni. Onie jetagwo Wero wa Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre Ndagũrĩti kũrĩa maabithaa a borithi kũrĩa mwena wa Ndagũrĩti ya mũhuro nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũtumia ũmwe ũrĩa ũkorirwo akuĩrĩre nyũmba-inĩ yake mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũtumia ũcio Grace Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na nyina wa ciana 2, ũmwe arĩ wa mĩaka 6 nake ũcio ũngĩ wa mĩaka 10. Mwandĩki witũ Aina wa Kamũkwarĩ mwena ũcio tũnyitanĩre nake atũmenyithia makĩria ciĩgiĩ ndeto ĩno ya kĩeha. Geithĩka Kamũkwa. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogwo watarĩria gũkũ kana ceceni-inĩ nini ya borithi ya Kĩrigũ na kũrĩa mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka kana mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 26 akorwo agĩkinyio thutha wake gũkorwo akuĩrĩire nyũmba gwake. Na haha ndĩna jirani yake, hihi twanjie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa na ta twĩre nĩkĩ no ũkuĩte na nĩkĩ kĩragacũngĩrĩria gĩkuũ gĩake? Njĩtagwo nyina wa Martin, koragwo gũkũ Ndagũrĩti South, na nĩ twanjita riboti ya gĩkuũ kĩa mũirĩtu wĩtagwo Grace, na tũrecũngĩrĩria nĩ haro cia kĩmũciĩ tondũ nĩ mũhũre na nĩ mũtihangie, koguo tũtingĩhota kũmenya nĩ atĩa gũthire wega tondũ twakorerera arĩ mũhũre, tũkĩmuoya tũgĩciria nĩ thibitarĩ tũramũtwara hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia gwĩtwo rĩ nĩguo twa discover nĩ arĩkirie kũhurũka. Hihi no twĩre relationship yaku nake rahanaga atĩa? Niĩ ndirarĩ na relationship ona ĩmwe, nĩ gwĩtwo njĩtirwo nĩ andũ a wendi mwega tondũ nĩ ndutaga wĩra ũyũ wa community. Hĩndĩ ĩrĩa ndetwo rĩ nĩguo ndetĩka mwito tuoka kũmũtwara thibitarĩ no twakorerera already passed away. Nĩ akuĩte. Nĩ ngatho. Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ ũhoro tũrathiĩ na mbere na gũbuatĩrĩra tũkĩhoka atĩ maabithaa DCI ihinda inini kana ihinda rĩothe kuma thaa ici nĩ magũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa ceceni ĩno nini ya borithi ya Kĩrigũ nĩgetha gũkorwo makĩanjia ũthuthuria wao na kinyi nĩgetha kũmenya kana nĩgetha kũrikĩria kũmenya gĩcũngĩrĩra gĩa gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ. Na niĩ kuma gũkũ Kĩrigũ ĩno nĩ Ndagũrĩti ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Ni ngatho cia mwanya Wainaina wa Kamukwa na riboti ya Kamukwa kuma kuria ka mwena wa Ndagureti ya muhuro ni goko Nairobi na yatuigira mohoro maitu ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite ni kwamukira matemo wona ciahanda thaa 11 kinyitanira na Fidelis Wang'ang'a gea na hwaini mwega njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na